ni reke gutware monologue wa studio nigetha tintani na mundu gwitwo Jenga wa Boika na Mike Jenga nigetha nake atutwarithia hwange na ndiramenya meguthio na mbere na kurora maundu megi uhoro ucio wa ugima wa mwiri ndeka na mundu gwitwo Jenga we standby kuhana atia mundu gwitwo Jenga wa Boika gutirikana ona hanini nigua no thigu no holeri na thayo na ni ngwenda kuheana pole kwiriri kwi murata witu gwitwo family ya Frederica Wanjiko wa Karemi ni murata witu muno na makiria nginya na Ndereti wa ihura na ni shabiki witu ni aratutigire na ndakiro meharira mama thiko no maragithie na mbere my pole sana etagwo Shiko ni njuri ni mwe wega muno ni muka na Pastor Jane ndimwe na Reverend Kibe ni ndimwe Shiko na ni horo wikie hani ndaiguite ndaiguaga wega ni horo wikie ha muno no twathi na mbere na kuhoera family yo na yakagucia speaker maundu makoro me maritu muno family yakagucia down tukamahoera muno yes speaker na yakagucia ni ma decide atiriri baba wagathikwo kuria ko mwena wa mukuru-ini muthenya wa gatatu okay na ni maracemania gwake haria bypass ya Kamak area ya bypass ona maracemania ni ndese ni ngaguthuka kuo rucio niguo tugithio tugicakae hamwe asante reke haro umuthi mwina umuthi twina ndaitari kinuthia Jenga o Jenga tawe na ngarana haha yes na uria turenda gwika ni gucokia ciuria muno no tukurora ona kindu gigwitwo murimu wa arthritis niguo ni uthiete uguo wongererekeire yes andu makajia kwirigita na ndawa iria itari citagire no ukorwo ciricio niguo kogo ni tuko tukirora maya na mangi maingi asante niwe wiku mundu gutwa Mike Jenga ngatho nyingi muno na karibu sana mwiroreri witu rucini rwa umuthi karibu sana thiini wa tabarira ya kimurini ceceni ya Inoro TV ni matanya maitu ati haria hothe muratwirora muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Mike Jenga o muthenya ni juga ni thayo ucio niguo twagirirwo ni kuiga handu hothe bururi uyu waruma daktari good morning Mike kwanyu ni kimwatukiria no bura rewaka kurite muno na thayo mwingi goto gi study kedo gegwetwo ivuku ria Revelation yes koguorerio na ivuku regituma ogegua muno kure ure bale no ritume ogie guoya uterega kuona na guoya uterega uko ina guo no nyigire gacoka gakorwo ribuku na rio ringituma rirakunia unene wa Ngai yes na taru koguorerio ithano kamori ga 13 ikauga ati gicoka ngeigua ciombe ciothe iria iri iguru na iria ire thi na iria ire rungu rwa thi na iria ire iria-ini na indo ciothe iria ire muoyo iria ire kundu guothe ikiuga atiri kirathimo gitio riri na hinya irogea kuri uria uikaleire giti kionene ona kuri gaturume tene na tene moriga 14 gakauga nacio ciumbe iria inya imuoyo ikiuga atiri ameni na wathuri makigwithia thi magithathaia Ngai amen hauna ukamenya ati nake Ngai ndaikarage wika asa ni aria athuri mamukipa company kuria igo ngweci riu haria makiura na ngia ciuria nona kadere uria rathi nona andu ayo uria maragire guthecwo njanjo aya ni ukuona andu tukamahe uge magathondeka njanjo macoka makaremwo ni guthi guthecwo makarega guthi guthecwo athuri acio ni 28 there 24 elders maikaraga hau na mwathani 24 that is nice menda thoma kaundo onani ni nguya na athuri turikaranga uguo tugateretanga todo gutire ndugituika noe woika agikorwo Ngai na athuri 28 anywho we digress karibu sana asante sana karibu sana ushindi roro
Yes. Geithia eroreri. Ningora gweithia eroreri haria hothe mangikona thikiriria na njokie ngatho especially toni makoretwo na ithue na ni tuonaga ugo thuru ciuria iria moragia na njokerie Royal Media Services ngatho ni gutuhe kamweke gaka guhota kuherethera andu aitu kuhe andu aitu information toni tui information is power. Na ngukihupa andu aitu uguo kirikaniro kiuga ni tura pay attention ni maragithie makahurwo njanjo na makerigita tondu angikorwo Ngai ni agi kuhete ni ake madagitari na andu mekuhota gwika utwiria wa gukihe dawa ri ndikuona gitumi ya kugiria andu aitu makoma makithie go seek help. Dagitari murimu wa arthritis no igirite thiini wa bururi uyu na njira nene muno muno. Unfortunately ogakora arthritis eno nyitite kanyita nginya andu anini. Tugikora ithue my grandmother's Roda ni na arthritis to point wakora ciara ciake ni ciogomire kidogo. Riu ithu twagikurite tuyatirire murimu wa arthritis, murimu wa sukari, mirimu ya pressure ni andu akuru. Ndinyitaga andu anyinyi ni andu akuru. Yes. Haicoka twakiona kwa kahinda gaka arthritis ginya andu anini mbeũ njĩthĩ muno manyitite na to arthritis ginya kindu gĩgwĩtwo gout na nĩ njĩra gout ni imwe ya mĩrimũ ya arthritis. Yes. Nĩ kĩgĩtũmĩte kũgĩe na wongerereku ũyũ gwa kahinda gaka na tũgwĩka atĩa? Kiuria kega muno Mike na nyambe njokie tucoke thutha ikinya rimwe tuge atiriri arthritis ni kindu kiria most expensive hari economy ya bururi. Ona gukira sukari, ona gukira pressure, ona gukira corona, gukira mirimu ene na tutiraira mirimu eno ege. Yes, kona ni agiro no gukorwo ikipiro attention. No arthritis is very expensive. Na ikoragwo igoro ni undu one ungirora arthritis na especially riu thiku ici tondu iragiuka andu maria nini ni ira cause number 1 cause ya disability andu kuoja na nikio ngithima bururi ta Canada ngithima bururi ta US ni cause go number 1 cause ya disability tondu agikorwo ni ta maitu ri ni ria arahota guthie kare arathie ri ni akahota kurimaga tuguku arime kahua arime ng'ombe ahota go contribute back to the economy tondu indo icio endiare ni arahota kuruga income. Arthritis ingiingira andu ani maremagwo ni guthie gucaria na through that economy kanjia guthie thi tondu imagakorwo meso nao ni mara depend kuheo ukira uria mangireheire number 1. Number 2 arthritis ingiuka ithukagia joint iria weight bearing na nitugucimiaririria no isi joint ri kaingi guthondekwo gwacio and result ya require ringi gucenjio na cuma gwikwo joint replacement na icio ti cia ciringi 2 ni ngiri magana no still no expense tondu andu aya ko ni makiri na NHIF ni marahuthira na ni mbeca icio iguthie ari origitani uyu. Arthritis ino andu aya matuka immobilized oko matirahota guthie andu ni mekorwa mirimu ya sukari ni mekorwa pressure tondu lack of exercise ni kosaga mirimu ya meciria ni kuongerereka and all that so ni murimu wagiro ni gukorwo kipayerwa attention. Na arthritis iminaga arthro ni kuga ni joint ni hau kigai ni hau icamaniirie itis iminaga ni uimbo na basically ni kuga ni joint eibete na ni hinya muno rino wone njigwa andu makiona aturo ni nyama ici ni arthritis asa arthritis kaingi uka joint ini na yoka kiria ikaga ithiaga iria joint iria twitaga weight bearing iria kuaga uritu muno no ithie haria thongwa-ini iru-ini honge-ini kana mugongo na wona yoka over time ni ninaga cartilage iria agirwo ni gukorwo i cushion hau ihindi na ihindi rikanyitana na ria nyitana riruo muno na twambe twire andu aitu gukura ruo ti part ya gukura and I always tell people that ati ti undu to nginyagia tondu wi mukuru uga ni uraigua ruo rutire gukura gutire ruo no ngienda kumenya rora thungu aria ma exercise makeiga urakora mundu na miaka 90 na ndari na ruo ti part ya gukura na that's a misconception tukoragwo nayo kaigwa mundu aikwira niwe mathe ni akurire riu ona agituro haha ni ukuru uria wake ni mirimu ire andu akuru so arthritis no yuke no ruo ti part koguo ni agirwo ni gukorwo igiko tondu oko he kindu gitumaga mathina moke ni ruo. Number 2 ni twagirwo ni gukorwo tukimenya arthritis ni mithemba mingi na twambe tuge irehagwo niki arthritis ri ideally ogwo wauga tukianjia ri age
mĩaka nĩ ũndũ wa gũkorwo mũndũ rĩngĩ nĩ akuĩte mĩrigo gĩtuĩria nĩ makuĩire ciana magĩcikua magĩkua mĩrigo magĩka maũndũ maya mothe rĩ joint icio nĩ ciũkĩte ihũrĩtwo ĩtagwo tear and wear. Number 2 ũritũ angĩkorwo mũndũ ena ũritũ mũnene then ũguo joint icio ciake iracaba ona gũkua mĩrigo ĩrĩa ya gũkua mĩtũngi na kĩ no ũkagĩa arthritis icio no joint icio no ikarehe thĩna. Number 3 mĩrĩre ĩrĩa kaingĩ wonaga especially ũngĩrora cũcũ ũngĩrora guka na ona tũgĩkũra Mike irio itiarĩ processed irio icio ũrona irendio processed ũkona mwana kuma mande nginya mande no arĩire thambutha no arĩire kĩ ndarĩ kĩndũ akarĩa kĩega kiumĩte mũgũnda ta ndũma marigũ indo ta icio kana ũcũrũ indo icio nĩ iracangĩra mũno na icio icangagĩra in two ways. One, chemical ici ciĩkĩragwo nĩ affectaga joint nĩ ũndũ wa preservative. Number 2, itikoragwo na enough minerals iria ciagĩrĩire na nĩkĩo tondũ mũndũ nĩ arenda gũthondeka mbeca arenda mũndũ ahũne ekĩre taste more than ingredient iria ciĩho. Number 3, atumia nĩ mogũkĩra arũme. Atumia marĩa matakinyĩte menopause kaingĩ matikoragwo na thĩna wa joint no yanjia gũkwĩria menopause joint ici nĩ irehaga thĩna. Number 4 nĩ tũkoragwo na rĩngĩ family angĩkorwo family nĩ type ya arthritis iria tũcoka tũgwetete nĩ itendaga predisposed so korwo cũcũ nĩ arĩ arthritis mami nĩ ekũgĩa sisters nĩ mekũgĩa na nĩ wega andũ mamenye ũguo tondũ wĩ mũnini wĩmenyerere. Indo iria ingĩ tũkĩongera harĩ mĩrĩre nĩ indo ta njohi indo ta thigara indo ici ta drugs icio rona igĩkorea na arthritis nĩ thũire mũndũ ta exerciseaga. Actually failure ya exercise niyo ĩtũmaga mũno mũndũ agĩe na arthritis gũkĩra exercise. Joint ici cia exercise na kĩo igua arthritis imwe wokĩra rũcinĩ ĩna ruo wajia gũthiĩ bara ũguo ĩgũtuĩka active ruo rũu rũgathira. So nĩ indo nyingĩ mũno itũmaga kurehe thĩna wa arthritis. Now ũngĩũka harĩ arthritis rĩ nĩ tũragia nĩkĩ treatment ya arthritis kana ĩdiagonizeagwo atĩa tũcoke thutha kana ona tũcoke thutha nĩ mĩthemba ĩigana ya arthritis na nĩ kũrĩ mĩthemba makĩria ĩigana nĩ mĩingĩ mũno ya arthritis tondũ arthritis ya haha igũrũ nĩ joint nĩ ciaimba nĩ kũrĩa tũragia iraimba nĩkĩ juvenile arthritis nĩ ya ciana ndiarĩ kuo mũno tene actually yarĩ ya thũngũ ũngĩthoma mabuku ma 70s 80s rĩu ĩtuĩkĩte more common ona gũkĩra osteoarthritis. Nĩrarehwo nĩkĩ? Ĩrarehwo nĩ lack of activities. Ciana citũ iti exerciseaga ndina ciana na mostly ciana ici rĩrĩa cioka mũciĩ kaingĩ ciũkaga igathiĩ twĩ aciari nĩ tũbĩrĩte to ithiaga TV-inĩ igaikara atĩa ciana ici cigacoka ciathaka video game exercise iria mareka nĩ kuma haha magathiĩ fridge makahingũra makaruta iria processed mugate processed magacoka haha irio ici nĩcio iracangĩra na kwaga exercise in that case ciana ici ka gain weight gũtirĩ kĩndũ kĩũgwati ta obesity kana mwana gũkorwo ena ũritũ mũnene mũnini to mathĩna maya nĩguo manjagia including mwana ũyũ ararĩ na predisposition ya family yao rĩngĩ family yao nĩ arthritis na rĩu nĩ agĩa na activities ndareka na ũgĩrĩkana tũihĩtwo ahũragwo nĩ tũcereirwo nja rĩu thikũ ici ũhũraga ciana ciume nja igathake so ĩyo nĩ ya ciana normally. Number 2 nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga rheumatoid arthritis nĩ arthritis ĩrĩa mwĩrĩ wagaga ũrecognizeaga joint ciaguo karĩ foreign igakorwo joint ĩno mwĩrĩ nĩguo ũrahũra nĩ autoimmune nĩguo tũciĩtaga nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩtagwo tear and wear arthritis loosely nĩguo ĩtagwo na nĩyo ĩtagwo osteoarthritis ĩyo nĩ ĩrĩa ũiguaga mũndũ rĩngĩ mathĩna aciari aitũ nĩmanjia gũkinyia mĩaka 60 70 80s joint nĩ cianjia tondũ ũrĩa mahũthĩrĩte mwĩrĩ ũyũ nĩ kũrĩ septic arthritis ĩno nĩ harĩa joint igĩaga na infection na ũmenye Mike joint ĩngĩgũthwo ĩngĩgĩa infection arthritis nĩ ĩgoka tene gũkĩra joint ĩtarĩ hũte ona andũ ũrona makĩgwa na nduthi andũ ũrona magĩthiĩ kũrũga ũguo makaunĩka magũrũ no makagĩa joint tene gũkĩra mũndũ ũtarĩ wahutio joint ĩyo na nĩ gũkĩrĩ ĩrĩa rĩu tũkĩaragia ya athuri ĩrĩa ĩtagwo gout arthritis nĩyo nĩ yongererekete mũno na especially tondũ society itũ andũ nĩ manyuĩte njohi na makarĩa nyama ici choma ici red meat among others. Gout arthritis yũkaga tondũ wa mĩrĩre purines nĩ protein
ciumaga kuma proteins na nĩ yendekanaga mũno harĩ DNA iria kuaga information rĩu mũndũ angĩkorwo nĩ ararĩa nyama red meat especially ici choma acoke nĩ aranyua njohi acoke na predisposition family yao nĩ history nĩ agĩa gout na gout nĩ nyamũ twĩtaga monosodium urate crystals ciũkaga joint-inĩ na ciũkaga tondũ synthesis ya kuma purines igathie uric acid nyamũ ĩtagwo xanthine oxidase enzyme ĩrĩa ĩtũmaga convert uric acid na andũ aitũ meko yoka kaingĩ yoka kĩara kĩrĩa kĩnene na yoka kĩrĩa kĩnene condition ĩtagwo podagra rĩ andũ acio makoragwo na ruo mũno actually ona mokĩra kaingĩ ũtukũ kũigua ta kĩara kũgũrũ kũrahĩa ona kamũrĩngĩ tu gacuka tu gaikarĩire hau mũndũ ũcio akoragwo na ruo rũmwe rũnene mũno no yũke joint ingĩ no yũke maru no yũke moko gũtirĩ handũ ĩtangĩthiĩ especially joint-inĩ na ĩno ndawa yayo kaingĩ ikoragwo kwĩra mũndũ tigana na njohi tigana na nyama na gwĩka exercise tuka hau ha njohi na nyama wacoka nyingĩ ũgathiĩ ũgakora gwĩ kũndũ kũngĩ matirĩaga nyama matinyuaga njohi for example nĩ tuwe kũndũ ta India no andũ aya nĩ arĩi a ndengũ mũno yes ũkaigua mũndũ atĩ angĩrĩa ndengũ ona gũkũ ũkaigua agĩkora tũtengũ ingĩrĩa kĩara mũndũ ararakio wete kĩaro ukaigua maundu maingi muno marario ndengũ spinach indo ta prawns na mboco ni nyama tu kana ni kindu giothe kina protein ni kindu giothe kina protein na andu acio wagweta especially India ni andu matuhirire muno tondu andu acio matire na mare ni mamoderataga muno na ni kiorona andu acio kaingi especially ni matikorwo na mirimu ino mingi na ni makuraga ni mathia old age yeah life span yao ni nene gutukira so kira ikaga ri protein ni protein although animal protein ni healthy gukira plant protein ni healthy gukira no ni njega gukira no ya animal ri ino ya protein icio wagweta ndengũ mboco na kiria mundu yekaga ni ati protein ici ri angikorwo na predisposition ya family akorwo na yarari ya protein nyingi protein kiria ciekaga ri purines ici na uric acid ino ri ni absorbagwo ni absorbagwo niguo ithie ihote thengagio through kidney ni guthengia no igĩkorwo nĩ iroka nyingĩ na mũndũ ũrĩngĩ na thĩna wa gũkorwo na weight ena thĩna wa gũciria ciĩ nyingĩ family yao ndara exercise then kĩrĩa cikaga nĩ gũconvertwo ni crystallizaga igatuĩka tarĩ tũmahiga then igaikio joint-inĩ no nĩ protein so mũndũ wothe wĩna thĩna wa gout alongside kũheo ndawa eta cortisone iria iheagwo niguo inine wĩimbo na icio nĩ acute na itiheagwo kahinda karaihu nĩ ũndũ wa kũgũtha higo kana nyamũ iria ciĩtagwo allopurinol iria inhibitaga enzyme yo xanthine oxidase enzyme icio kĩrĩa ciĩkaga kaingĩ nĩ ndawa iheanagwo no along that kĩandũ aya twambaga tũkamera mone nutritionist protein inyihio as much as they can ndagiuga ati ndakari ati atige kuria no inyihio muno na kaingĩ mangĩnyihia diet na manage with my exercise nĩ thiraga among other arthritis iria ithiraga nĩ gout kwa angĩ nao mekuga ni gout yakwa yukaga ndarĩa nyama cia gũcinwo no ngĩrĩa boiro ndĩ sawa muno ngĩrĩa cia gũkarangwo ndĩ sawa muno what's the myth uhoro ngano ici cia marimũ tũiguaga rĩ macoka makahoya na ndawa muno yes ũkorwo handũ kĩama-inĩ ũguo wĩigue mũndũ agũthwo nĩ gout wona ũmwe anja wĩka jacket ũkorwo kana nĩ ũkuĩte tũtawa twake ateithie ũyũ ũngĩ naguo no ũhoro ũcio wa gũkorwo andũ makĩhoya na ndawa especially amena mũrimũ wa arthritis ni mahitia muno number 1 tombe twari ucio wa horo wa andu kuga ati kanyama gaka gakwa ni kaboirwo gatigwika uri he some truth in it tondu choma ni ire more purines gukira ici cia gutherukio but kiria tungimera ni kugeria gutigana nacio kana minimize as much tondu ya choma ni ire protein ino ya kuboirwo ni ire proteins so they are there
na riu oru ando itu ni ati especially acio raigua makiuga ici gwikirwo choma matirekirwo kaingĩ choma me thabarĩ maikarĩte handũ nĩ kũnyua maranyua ũgwati ũrĩa mũnene especially wa arthritis ni ũndũ ũmwe mũnene rĩu teno gout tondũ nĩyo kaingĩ gũthaga arũme nĩkĩo wona kaingĩ ũkaga tũcoinĩ kaingĩ nĩkĩo ndawa ici ihoyanagwo nĩ atĩ one andũ aya manjia kũhoya na ndawa andũ aya makorwo na ũgwati tondũ ndawa nyingĩ ici ũraigua cia gũthondeka arthritis nĩ igũthaga higo rĩu mũndũ ũyũ rĩ of course nĩ akĩnyuire njohi of course nĩ arĩire protein nyingĩ na nĩ mũndũ wĩna thĩna wa higo tũmwĩraga reduce protein diet protein intake ĩthiĩ thĩ biũ tondũ ciothe irĩkĩ excreterwo harĩa higo-inĩ na tũrenda kũhoreria higo as much as ũrĩa tũkũhota number 3 nĩ arĩ pressure nĩ arĩ cukari nĩ ũcio nĩ aheo ndawa ici na ndawa ici kaingĩ ici mahoyanaga colchicine icio na brufen na ndũĩ nĩ iria twĩtaga NSAIDs non-steroid anti-inflammatory na kĩrĩa ciĩkaga cithiaga kũgũtha higo so ũgakora mũndũ ũyũ rĩ ningĩ mera na njĩra any condition thiĩ thibitarĩ tiga gũtinda ũkĩhoya ndawa tondũ gũtirĩ ũthondekani kana ũrigitani ũthondekagwo kĩnjimũra ũgathiĩ itũra rĩrĩ ta ritũ rĩa Kariũ ũkauga andũ aya othe ngũmũhe ndawa ĩno ũrigitani ũkoragwo wĩ personalized ũyũ no aheo no ũyũ ndangĩnyua tondũ ena thĩna kana no anyue ndawa ĩno tondũ na ndawa ici imwe nĩ ikosaga kĩrĩa uric acid kuongerereka mwĩrĩ-inĩ so ũkĩthiĩ kũnyua ndawa ya mũndũ rĩ ya pressure rĩ no wagĩrĩirwo kũmenya nĩ ũrĩ gout tondũ nĩ kũrĩ ndawa imwe ithiaga ikongerera uric acid na igatũma gout ĩyo na mũndũ ararĩa nyama no ndawa ciake nĩ cia free up gout koguo ningĩ mera tigani gũtirĩ kĩndũ kĩũru angĩkorwo matithiaga kũhoya na ndawa cia ng'ombe kana cia ngũrwe kana cia ngũkũ kana cia kĩ nĩ matige kũhoya na ndawa okay daktari ciũria nĩ nyingĩ ũyũ akauga right ankle pain as if there is pus with blood very hot please ask daktari how to reduce most kĩrĩa ingĩmwĩra not ti how to reduce gino nĩ kũmwĩra kĩrĩa kĩngĩtũma na kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka namba one araiga thong'wa yake ina ruo iraiguĩka ta ina mahira nĩ imbĩte na ikĩrĩ rĩngĩ no rugarĩ na mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũteng'era thibitarĩ na andũ aitũ mũndũ wothe wĩna ruo rwa joint ndagĩrĩirwo nĩ gũikara at least etereire atĩ gweterera nĩ kwagĩra ũngĩrora thong'wa nĩ ĩkoragwo na weight gũkua nyingĩ iru rĩkua kĩndũ pressure exertagwo hau nĩ mostly like 7 times your weight ainko nĩ kĩndũ maita matatũ mana na so yahotha gũkorwo one mũndũ ũyũ rĩngĩ na infection hau number 2 agĩthiĩ atekũmenya rĩ na nĩ condition ikoragwo very very common rĩ na kaingĩ wonaga kũrĩ andũ mathiaga mũno rĩ aga sprain ankle ĩyo akagitũra no kaingĩ ndaramenya no to nĩ agitũrire rĩ ĩraikara akĩgũthaga harĩa haratura hakaimba na thĩna nĩ atĩ aga gũthondekwo hau nĩ hakagĩa arthritis tene nĩ gasestin gũkĩra nĩ ara part ya mwĩrĩ na mwĩrĩ akorwo rĩngĩ clot kaingĩ ndĩũkaga hau tondũ clot kaingĩ ũkaga haha kafu-inĩ ti hau mũno ndĩũkaga na kana fracture nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga stress fracture rĩngĩ agĩthiĩ akaunĩka na ndaramenya kĩrĩa gĩo nĩ gwĩka nĩ athiĩ thibitarĩ nĩ athiĩ examinwo nĩ athiĩ ahũrwo mbica x-ray okorwo x-ray nĩ njega rĩ then no aheo ndawa kaingĩ ĩngĩkorwo nĩ ĩramagia nĩ eragwo rĩngĩ agĩe kĩndũ twĩtaga partial weight bearing ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio ndagakinye hau aheo na rĩngĩ ta crutches ĩmwe nĩguo ahote at least gũtiga kũbea weight nĩguo amĩhe time na gaikara akĩmĩkĩraga ice na maũndũ ta mau na ndawa nĩ kũrĩ iria angĩheo no nĩ ndagĩtarĩ wake gũthiĩ kũmwĩra iria angĩheo okay no tuthiĩte wega hai Kimuri nimezaa watoto wawili na kila nikizaa na kuanga na uchungu ni joint ni nini inaweza kuwa shida kaingĩ joint arauga aragĩa wĩimbo wa maru aheo mwana na kaingĩ pregnancy nĩ ũkaga na mathĩna maingĩ ideally maria mangi affect joint ni gukorwo andu aitu mohanda matithia kuonwo ni ndagĩtarĩ wega matiheagwo supplement na ni magirwo ni kumenya especially mutumia urongithia mutumia wohete nda minerals ciake ni iko absorbwo ni mwana moso mwana agikora calcium ni very important hari mahindi ma mwana na so agikorwo ringi ndaracekwo ri mundu ringi ni ekugĩa kindu gĩkugĩa ni ekugĩa thĩna wa calcium na calcium ni kwanja ku affect na joint iyo number 2
rĩngĩ no ũkorwo nĩ aragia kĩndũ gĩtagwo rheumatoid arthritis na especially no amiuga wega muno tondu hana ke he ngĩurauga Kimuri, I'm 28 years old, nilienda hosi jana, was diagnosed with rheumatoid arthritis. I have been experiencing pain kwa joint za vidole. What's the cause? Ndaguthomera niguo unyitithanie. Yes tondu kiria gwikaga mundu mutumia ohanda mystery iria tutoi mwiri ukoragwo wi fani mwiri uroaga immunity yake ntondu ndurenda hure mwana uria wi nda thiini so nikio igwa tukimera the immunocompromised matige guthie ku expose kuri andu mena covid matige gwika maundu maya at the same time benefit iria riri agikona autoimmune mwiri ta rheumatoid ri iria kuri iru ri ni horaga no agia mwana ni akorwo na chance ni gucoka so kire ingimwira number 1 athia sekwo ndakagerigire na infection rĩngĩ ndagakorwo nĩ calcium yake ĩthĩ rĩngĩ ndagakorwo nĩ arthritis ta rheumatoid ĩranjia gũka na especially akĩongiria ndawa iria kũheo tondũ nĩ akĩo nĩ agĩa mwana nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩheo ndawa safe both harĩ we na harĩ mwana na kĩo ndagethondeke tondũ ndawa iria angĩnyua nyingĩ no ciũkĩithie nyondo-inĩ ikore mwana na mwana hiana ta aranyua ndawa icio na no ithũkie mwana harĩ rheumatoid arthritis rĩ tũmĩthiĩ briefly hanini rĩ ino ni part ya joint iria cimbaga na joints ici cimbaga tondu mundu mwiri ni ura react kana ni uraria joint ciake na what happens especially hari mundu uyu ni bona yanjia kuria joint iyo yanjagia kugia na infiltration ya ikanjia gukorwo ni iraiba na yaiba mundu ni agĩrĩirwo nĩ gũcungwo mũno tondu rheumatoid arthritis to joint iguthaga no iguthe higo no iguthe ini no iguthe maitho gutiri part ya mwiri actually onogera psoriatic arthritis ile ni part ya autoimmune ni igutha part nyingĩ na so mundu kiria agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ athie one ndagĩtarĩ kaingĩ angĩkorwo ndĩrĩ na flare up rĩ aheagwo ndawa cia kũmũregiratĩra however ingĩaja ku flare up ĩkorwo nĩ anja gũturwo nĩ ciara rĩ no aheo ndawa na treatment ĩno kaingĩ twĩmaga immune system nicio wĩiguaga ndawa ta rĩngĩ nĩ kũheo short course ya steroids nĩ kũheo ndawa twĩtaga methotrexate no aheo ĩrĩa ĩrathiĩ kũhoreria mwĩrĩ ũyũ wake ndawa cia ruo no akĩheo no ikore akĩheo hydroxychloroquine ĩrĩa ũronaga ya gwetagwo atĩ no ĩthondeke covid although ndĩaprovirwo na ndawa ta icio so nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo tondũ joint ici ciake akinya mĩaka 28 na nĩ agĩa thĩna wa joint na diet yake kwanja nĩ tũmataraga mũno especially mamenyerere indo processed mamenyerere indo ta njohi kĩndũ gĩothe kĩngĩ facilitation ya joint okay hello, I'm from Kirinyaga Kagio niko na shida ya kuanguka bure na sometimes natetemeka alafu naanguka shida ni gani kugwa uguo mundu ya hota kainaina agacoka akagwa one reke tuge kugwa ni mithemba ĩrĩ kugwa uria twitaga wa mbere ni syncope ni kuga mundu uyu ri for some reason either oxygen kana either rĩera kana cukari ndũrakinya hakiri-inĩ na so kĩrĩa mwĩrĩ wĩkaga rĩ ũgũthiaga kũigua igũrũ cio nĩ aringĩka na nĩ agwa na the goal ya kũringĩka nĩguo rĩu wathiĩ through gravity rĩ cukari indo icio hakiri-inĩ ikwanjia kũ-perfuse na so ĩno yahota gũkorwo ĩrehetwo nĩ indo nyingĩ especially in young women ni twitigagira matigakorwo mohete nda na iria muno twitigagira ni ĩtagwo ectopic iria ya mũkiha ni makorwo na syncope icio andũ arĩa me thĩna wa ngoro especially heart rate ĩngĩgwa kĩndũ gĩgwĩtwo thyroid clot ino ya mahũri PE nĩ tũmaga na cukari no ũtũme mũndũ akorwo agĩgwa although cukari kũgwa ũru waguo nĩ atĩ mũndũ no athire thibitarĩ nĩguo aheo cukari otherwise no makue nĩ ũndũ wa gũkorwo cukari ũcio wĩ thĩ so ũcio chekwo rĩ ni achekwo in line of syncope conversion kana kung'ang'athara kana seizure ya rĩngĩ andũ makĩgĩaga rĩ ĩyo kaingĩ andũ makwĩraga niĩ ndĩrokĩrire ndĩrũmĩte rũrĩmĩ ndĩthugumeire kana ndĩthiĩrĩire kahinda na ĩngĩ weakness ũguo rĩ ona mũndũ ũtarĩ wathiĩ thukuru nĩ amenyaga kũng'ang'athara ĩno kĩrĩa ĩkosaga specifically ĩũkaga tondũ current ĩrĩa ĩraflow hakiri-inĩ ni anja gukorwo disorganized igakorwo weird ira fire all over na anja ku fire all over ri
Pero nĩ gũtũma mwĩrĩ ũtige gũtuĩka organized tondũ ta guoko gũkũ kũngĩka move hakiri nĩ ikoragwo ciĩrĩte guoko kũu move nĩguo mũndũ cianjia kũfire all over then kĩrĩa kĩhapenaga nĩ atĩ pati ciothe nĩ gũikio cikagio kana utarĩ kũina akahiana ta ina ta ng'ang'athara akagwa ĩyo nĩ mona ĩtũmĩte generalized seizure na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩikara hau ina guoko pati ĩrĩa current irarehe thĩna nĩho pati harĩa controlaga nĩho mũndũ ũcio gwĩka ũrĩa egũthiĩ akorwo tarĩ ho haragĩa na thĩna so nĩ athiĩ thibitarĩ aheane history njega preferably mũndũ witnessĩte mũndũ ũyũ akĩgwa nĩwe kũheaga information akwĩre kana no kũgwa agũire kana nĩ ang'ang'atharire to treatment ya syncope ĩno ya kũgwa kũringĩka nĩ different gũkĩra syncope ya mũndũ conversion ya mũndũ ng'ang'atharire na through that nĩ kũhota gũcekwo rĩngĩ thakame agĩcekwo pressure acekwo cukari acekwo thyroid acekwo ECG ya ngoro no ahũrwo mbica ya gĩthũri okorwo nĩ kũgwa aragwa no agĩcoke ningĩ akĩhũrwo mũtwe na ECG akorwo nĩ kũng'ang'athara arang'ang'athara na treatment ciothe ithiaga ingagũkanĩte ũngĩ nake akauga njũrĩrie ndagĩtarĩ mami nĩ akoragwo na thĩna wa ngaĩ cikahona 2 days then cigacoka thĩna wahota gũkorwo ũyũ ũrĩkũ mũndũ ũgĩtwo Sharon Gĩtaũ na arauga tonsils no marĩ ngaĩ-rĩ cithĩnagia ciana tondũ ciana nĩcio kaingĩ wonaga nĩ ikoragwo ciĩnene nĩ ikoragwo kaingĩ ikinyua cukari na maũndũ ta maya ciana nĩ prone kũgĩa tũhoma na maũndũ ta macio na tonsils cingĩũka nĩ ũndũ wa indo ithatũ indo ĩrĩa most common yũkaga-rĩ nĩ viral angĩkorwo mũndũ nĩ agĩte homa tondũ mũndũ akĩdrain agĩa homa part yayo nĩ maniũrũ nĩ ma-affectagwo na no agĩe na runny nose na no agĩe na posterior no anterior kana ĩrĩa twĩtaga posterior ĩno posterior nĩho mũndũ atinda akiuga tondũ nĩ kũ-clear ara-clear na hau thutha na so virus ĩyo ĩkĩhetũka hau-rĩ ĩritĩtaga ngaĩ mũndũ ũyũ agakorwo rĩngĩ ena tonsils na ĩno kaingĩ ũiguaga mũndũ akiuga nĩ ena runny nose nĩ arakorora rĩngĩ wahota kũmũrora wone no itirĩ na nyamũ twĩtaga exudate kana tarĩ mahira kaingĩ no gũtunĩha itunĩhĩte ngaĩ no irehwo nĩ allergy na allergy especially mũndũ no akorwo rĩngĩ agĩa allergy ahingana maniũrũ akĩdrain na haha twĩtaga postnasal drainage nĩ ira-irritate ngaĩ icio agakorwo mũndũ ũcio no aratinda akĩona aturwo nĩ mũmero nĩ ũraigua rĩngĩ akĩaria voice yake nĩ hoarse na mũndũ ũcio kaingĩ ndakoragwo na fever na of course nĩ harĩ bacteria iria igĩkosaga tonsillitis ĩrĩa ingĩmera nĩ ekwenda gũcekwo nĩ allergy nacio nĩ virus yaragĩa tarĩ homa kana nĩ bacteria angĩkorwo nĩ bacteria then thĩna nĩ ũndũ ũmwe one akorwo ndarathondekwo appropriately na ndarathondekwo appropriately itigũthira no nĩ igũcoka okorwo nĩ allergy ĩthondekwo okorwo nĩ homa ĩgĩthondekwo na avoid indo hehu na indo ciĩna cukari to cukari nĩ ũkosaga irritation ya ngaĩ icio among other things na akĩrorwo kana hihi mathĩ akĩrĩ na mĩrimũ ĩngĩ nĩ arĩ na cukari immunity yake intact arorwo nĩ kĩĩ kũrathiĩ na mbere ena ndawa aranyua rĩngĩ ingĩ irritation ya ngaĩ ici nĩ ararĩa irio ena acidity tondũ angĩkorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ ena thĩna wa nyamũ twĩtaga gastroesophageal reflux irio cigakorwo nĩ iracoka na rũgongo-rĩ andũ aya kaingĩ nĩ makoragwo ũkaigua akiuga nĩ araturwo nĩ ha mũmero mata nĩ marũrũ no so ũngĩthondeka acid no ĩteithagĩrĩria my mom is 93 years. She does not have any chronic disease except flu which comes and goes. Nowadays she's saying she's feeling pain the whole body, especially kwa dasiara siamoko amekataa chakula but fruits huwa anakula vizuri. Tutamsaidiaje? Kĩndũ kĩrĩa kĩa mũno na ndĩmere agĩkorwo genealogy is true, which is very true, we know mena mũnyaka mũno at 93 mutumia ũyũ na nĩ amateithĩtie mũno tondũ she has saved them everything nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũmwĩkithia full body check up he mĩrimũ ĩrĩa Mike twende kana tũtiende nĩ tũkagĩa as we live mbere nĩ kĩndũ ta cukari twende kana tũtiende ũngĩ wrong ũngĩikara wrong tuge mĩaka 90 mĩaka igana nĩ ũrĩgĩa cukari tondũ wa mĩaka 40 around 50 isirĩ to function small. Okay, so they can no get sukari and they are buffers and
no tomia kudere ngoro no ngiruta right tena right igne mude bogo wa right ntutana na goeta sena wa arthritis yo na ni riko ino ri niria wakinya miaka 80 around there mwiri ni utigaga ku replace mahindi maya magu ugakorwo process ya ku destroy mahindi ni nene gukira ya gucokaniriria na ni undu woguo ri iyo ni tukagia tokinya na ku 80 nikigwa kaingia andu 80 na matai na kuwa murakio mwiri ni uratura so you know mathe no nginya thie kwa full body check up arorwo to nginya kwa extensively no arorwo tumathina turia tungi cause rigi kumutwika comfortable tondu ni ena itithiria tena maundu maingi ri ari ona mo mairitu na no igwa dararia so kono korwo ena malnutrition hena nutrients imwe atari hekiuria ndagitari na hekiuritio maita tamanogo haha kwa morning jenga joriya ndagitari ate nikikula beans rice yani some fruits na perhaps by tablets atakuomba neighbors please advise ne an actually Kenya ate aigo korogorero ginya kahawa ya neighbor ogena kakagatire. Good morning, I've been experiencing very bad heartburn which is giving me back pains. She's giving me back pains. What should I do? Good morning, Daktari. When I eat, actually when I eat, I get really bad heartburn that gives me a headache. Please advise. Well, that is very good. Todo concept your choka haria na atomi kane mali isigira gemumero na durunga isinga ego ne ku break down break aga ne go digest ni ithererie sioka mumero nduri kindu kingibikaga mumero ni muferethi no kurekereria haria the wa mumero ni haria nyamu twitaga lower esophageal sphincter neo niwe tumagire irio itigacoke na rugongo tondu ciaingiranda the stomach kana gatathari ki acidity mwenene muno acid iria i hau ingigirwo ini other part ya mwiri ni gucinecinaga na so wona icingira hau irio ri kindu mathaa meri ikoragwo no kuhagaranio iragaranio ikiragwo anything that is there ikaharuruka heartburn ri irizotaga ni undu wa indo nyingi. One, irizotaga mundu ni ara overproduce acid ino haha nda yake hydrochloric acid ni imwe yacio na especially angikorwo mundu ena thina wa gukorwo haria mumero haria thikanya mugetagwo rwa esophageal sphincter ndirahinga wega the mundu ni ekonje kwaria uhoro wa kurungurirwo indo iria ikosa kurungurirwo especially irio. One, spices. Two, indo ici nduru ta firifiri. Four, indo ici gwitwo njohi thigara na indo ta icio na ona ona rigi mundu ni agia na thina ni undu wa kurega wa gukorwo rigi ndararia acid ino gakorwo rigi ni kuhuta ni ta kuhiara he niguo soso ametaga ni guconwo ni ni weyo aya mundu agiuka thibitari kiria agirwo ni gwika number 1 ni agirwo ni ku advise wo ni agirwo ni gucekwo na umwambe mucekana hihi akiri na bacteria ria twitaga H pylori iria yumaga irio-ini igoka ikaria ruthingo ruu rwa nda igatuma acid yaje gucina the stomach lining na thiini. Number 2 mundu ni ake advise guhoro wa mirire na number 3 ni hari treatment iria twikaga normally no aje mundu uyu na irio ero ikaro kirumarumaga ikaro kiruma hanini ndugaikare utekuria na ndukari irio nyingi o rimwe avoid irio iria ikoiritati ndeo yaku na number 4 mundu ya ka advise wo especially ndakari athie toro aikare ta mathaa meri mbere ya guthie toro no riri wake okorwo elevated ta degree 30 uguo ta wa thibitari uria wonaga ukioyo iguru utikuria gakima gacoka ngirira gutiagirire tondu irio icio no irecoka. Okay, now ni acokaga rigi akari horo wa uritu tondu rigi uritu ni utumaga intra abdominal pressure ingihe acid na je gucoka
na nä agäcoka treatment ä yo no akenjwo ndawa twätaga antihistamine ta Xandan kana rĩngĩ protein pump inhibitors na mũta esomeprazole ũkauga arauga nĩ egũragĩra no nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenyerera tondũ angĩkorwo thĩna ũngĩ mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcekwo tondũ thĩna ũrĩa wĩho ndũgũthira ona anyua gatawa kau na andũ aya mangĩgio mũno nĩ ũigua nĩ meka nyamũ ĩtagwo OGD endoscopy ĩrĩa thiaga kũrora nda kana hihi hakĩrĩ na thĩna ũngĩ but ideally nĩ thĩna ũnenehete na ũraneneha both nĩ mĩrĩre itũ nĩ lifestyle itũ na gũkorwo tũtira respect irio iria tũrarĩa kana rĩngĩ kũrĩa mũndũ ndarakindĩria nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ akorari ũthiĩte na ũthiĩ gũkoma ũthiĩte kũrĩa ici processed food icio ũrona nĩcio ciranja kũrehe thĩna. Okay. Nĩ ndĩrenda tũikĩrie no na tũgĩkagĩria reke njũrie kĩũria gĩkĩ. Hi Mike, nasikia kujikuna huku nyuma, I'm guessing it's na kũthia thutha, nimekunywa dawa za minyoo na amoeba nikidhani ni worms but bado nikitembea nasikia kamwasho, shida ni nini? Iyo ni rectal itching, arauga njĩra ya kĩoro na ha mũico-inĩ nĩ araigua gĩthũa na nĩ thĩna wongererekete na kaingĩ andũ aingĩ makwĩraga marĩa irio ciĩna biribiri maigua ikiumĩra mwena ũyũ ũngĩ na yahota gũkorwo nĩ indo nyingĩ, yahota gũkorwo nĩ kĩndũ very simple kana ĩkorwo nĩ kĩndũ complicated. The simplest thing ĩrĩa ĩkaga kaingĩ ũngĩrora njĩra ya mũtura ũkoragwo wĩ mũnene no ũrĩa ũrakuhĩrĩria harĩa rectum ũgakorwo nĩ wacekeha na hau wacekehera andũ aya mangĩanjia makorwo rĩngĩ mena thĩna wa constipation kana kũũmĩrwo nĩ kĩoro gĩkiuma nĩ gĩthiaga gĩetũrĩte gĩga-cause irritation o ũrĩa kĩoro kĩrahetũka njĩra ĩyo ya kĩoro na thĩna ũrĩa ũkoragwo hau nĩ atĩ mũndũ ũyũ no agĩe kĩndũ gĩtagwo anal fissure na anal fissure nĩ ũndũ njĩra ĩyo nĩ yaramio yaneneha nĩ agĩa na kamwe nĩguo yetũkaga hau. Number 2 mũndũ ũyũ no agĩe na hemorrhoid tondũ rĩngĩ ĩrauma na mĩkiha hau he venous plexus ikoragwo hau njĩra-inĩ ya kĩoro na kaingĩ ĩyo nĩ yumaga nĩcio cionaga hemorrhoid irauma especially andũ mena thĩna ũcio. Number 3 infection, andũ aya rĩngĩ nĩ makoragwo no ũkorwo rĩngĩ na infection ya worms rĩngĩ ũkorwo na nyamũ ici citagwo ascaris kana rĩngĩ ũkorwo na nyamũ ici ta typhoid kana rĩngĩ ũkorwo na E. coli, amoeba na indo ta icio no mostly mũndũ wĩna persistent irritation hau na hatirĩ kĩndũ kĩronekana nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo colonoscopy na nĩ kũrora njĩra ĩyo ya mũtura yothe hatigakorwo hau hena kĩndũ kĩra-cause irritation hau kĩrĩa subsequently kĩngĩũka gĩcause ruo na tũtigeterere atĩ ethũe nginya rĩrĩa kona thakame tondũ andũ aingĩ maugaga ndethũĩte ta kahinda kaigana ũna ngĩona thakame rĩu kaingĩ moka matiũkaga nĩ gwĩthũa moka tondũ nĩ mona thakame na nĩ mamaka so ĩyo nĩ indo ta anal cancer distal rectal cancer no cionekana hau kĩndũ ta proctalis gũkorwo njĩra ĩyo nĩ ĩragĩa na ka irritation nĩ ikwenda gũcekwo nĩ mũndũ kwenda kuona ndagĩtarĩ. Nĩ arauga nĩ anyua dawa cia mĩnyoo. Yes. Mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũnyua dawa cia mĩnyoo kahinda kaigana atĩa? One, ndagĩrĩirwo nĩ kũnyua dawa ya mĩnyoo na kĩndũ kĩmwe tugaga insanity nĩ gwĩka kĩndũ kĩmwe ũgatinda ũgĩcokera. So angĩkorwo nĩ anyua dawa cia mĩnyoo na ndarĩ na no arethwo nĩ kuga ndarĩ na mĩnyoo. Na dawa ya mĩnyoo rĩ ideally twice a year harĩ mũndũ mũgima ti ũru kũmĩnyua. ABC iria twĩtaga ambedazole nĩcio kaingĩ inyuagwo na twice a year ti ũru kũnyua. Na number 2 nĩ atĩ angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ ethondekete kahinda gaka kanene ũũ rĩ na nĩ arathondeka rĩ, the question I have for them nĩ atĩrĩrĩ ona ũngĩmwĩra ũrĩa gwĩthondeka tondũ tuge mũndũ nĩ oka na nĩ wamuona nĩ ethũa na ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũrona nĩ harĩ cream kana suppository tũmũheaga na mũno tũtikariganĩrwo nĩ kũmũteithĩrĩria kũrĩra nĩguo irio ici igokaga kĩoro gĩũka hau gĩkĩnini gĩtika irritate for a while. Okay. So angĩkorwo nĩ athondeka hau tokorwo nĩ athondeka kũndũ kũngĩ na ti wega ndagĩrĩirwo nĩ kũnyua mĩnyoo, dawa ya mĩnyoo at least twice a year yũke, ciana nĩcio iheagwo more frequent. Ndagĩtarĩ ndĩrenda tũikĩrie na tũgĩcokereria he kaũndũ wa gweta especially kaũndũ ka dawa rĩu thona no tũgĩkĩoya iciũria no nĩ ngwenda tũrore ũhoro ũcio wa dawa atĩ ũgakora andũ aingĩ mũno nĩ maragũra dawa over the counter. Yes. Na andũ aingĩ mũno nĩ marahoya na dawa to ũcio ũrauga agĩa na kiungulia ahoyaga nginya neighbor ciake dawa nĩ ũrĩa gũthũkire no acoka auga atĩrĩrĩ ti dawa ciothe itwarana na mwĩrĩ wa mũndũ. Yes, absolutely. Kwĩ mũndũ rĩngĩ wĩna cukari ndagĩrĩirwo nĩ kũnyua kĩna, kwĩ mũndũ wĩna mũrimũ wa gũteng'era thakame ndagĩrĩirwo nĩ kũnyua dawa ĩna,
wauga kwena nginya dawa cigutuma nginya uric acid ya mundu abatere ni tukwari horo wa andu kwe treat over the counter ukoro makinywa dawa kwigurira dawa over the counter itabarira ya Kimuri ndugiwa maundu ma kundu kungitiga thiini wa Kimuri University twikiria soke kaida atari kunene tugathi na mbere na kumunyita ogeni muno thiini wa tabarira ya Kimuri. Asante sana ni guthi na mbere na guikarania na ithwe ni drona ciuria nyingi muno no ndagitari tutana coka ciuria ini uhoro wa self medication andu kuhoya na dawa andu gukorwo ati ni urathi ati ndaiguo oi ndathie ndagura tutawa you know no acoka uga atiriri ti dawa ti mire yothe ikoragwo ithondekeirwo dawa fulani. Absolutely. Tutirithia haha tondu wahota gukora kwe andu pressure ciao irakiambatira nundu wa dawa aranyua tagirwo no korwo akinyua kwe ungi uric acid yake ndagirwo no gukorwo ena gout no riwa gout ni cia munyita nundu wa dawa aranyua. Yes, kiuria kiega muno na especially andu itu ni magirwo na kumenya dawa ti cia kijimura ni twambe tuge horo tunyite murimu one by one tunyite pressure especially pressure ni dawa ciagirwo ni gukorwo very specific and particular kuri mundu mundu angihitia especially akorwo na ni condition yukaga over time nyamu twitaga bundle bunch blockers na ngo ni kuga current yake uri flowaga ri waya ciake itirakiria thitima cia ngoro ria yagirire no kona right bundle bunch blocker kana block kana uthie neno ya left mundu ucio angihota angihitia ahoe dawa ciitagwo beta blockers no igwo rede current yake ni blocked na ni acoka wa dawa ciitagwo beta blockers mundu ucio ni gukua kuaga. It's so simple tondu ngoro yake ni kurugama heart rate ithiagithiite thi na ngia gutharikirwo na rua ngoro yake wahota kuigua ringi aranyure gatawa ratwika dize aragwa tondu ni okehoreretie iguithitie ngoro. Mundu ina gout ya turaria agenyua dawa ciitagwo diuretics na ni ciuka pressure inene tuciendete muno to ni teithagiriria ngoro gout icio itigathira. Mundu ina thina wa pressure angihitia anje ringi gukinyua dawa ciina iragia ena thina wa higo tondu kaingi andu amena pressure ringi got control ni affectaga higo ni thiaga father ikagutha higo iria igakorwo higo ni guthii irathie na so andu itu ni magirwo ni gukorwo makimenya dawa cia pressure ti kindu gia guthii kuhoyana na dawa cia pressure digitari ni amba kurora ona ni interactaga igakorwo dawa eno yoka ni kugia eno wengi na nikio wonaga through that interaction ya dawa icio ni gukora ringi nyamu ta calcium channel blockers ni ratukanio na beta blocker tondu calcium channel blocker ni kuongerera heart rate na ni kuwithia pressure ni kugwa so andu itumatige kuhoyana ni no itume ngoro erugame kana itengerie ngoro muno. Number 2, sukari. Dawa cia sukari itihoyanagwo especially mundu wina sukari agehitia korwo ena thina wa higo athia hoe ici wona most common is ya glucophage kana ici twitaga metformin ni kugutha iguthaga sukari na higo na cia fugutha actually mundu wina thina wa higo na ni ari sukari tumurutaga dawa icio tukamuhe insulin. Okay. Mundu wina thina wa insulin mangihoyana insulin na ni kwi insulin methemba mingi ni kuriria fast acting, intermediate, long acting ahetia hoene aheo sukari dawa cia sukari aheo uria njuru no iguithie sukari ucio ekore akirigwo agithii thibitari get into a hypoglycemic coma na arege ona go survive iria igwa sukari wagoire mundu ucio agakua na iria ingi nacio nyonete ni cia cholesterol cia maguta mundu igana ndathire guthimwo mundu eciragia maguta aukaigwa raiga mundu munoru tani ndangiaga cholesterol akaguthwo dawa cia cholesterol agacoka ringi mundu ni anyuaga njohi dawa cia cholesterol ri icio tutaga statins ri imetabolizeagirwo inine agacoka njohi imetabolizeagirwo inine mundu ucio agiuka okaga ringi jaundice inine guthie rirathie so andu mundu ringi wa ici tugire gout angihitia thia heo gatawe ta colchicine kana na heo ici ya brufen na ke akorwe na thina wa higo yo de survive atoni kuguthwera guthwo ringi arari stage 2 ugakora githii gucekwo ni ndigitari wake stage 3 stage 4
he ugwati muno ona panado ndikahoyanwo ona brufen ndikahoyanwo ndigitari uria wona mundu ucio no wagirwo kumwira dawa iria kunywa atumia ukaigwa ringi ni mahoya na dawa na kaingi atumia itu to makiregire guthie guceka gwa iretu itu tukimete aria marakigia ciana ri ako mutumia uyu ringi athire enada to kaingi mamenyagira mweri wa gatatu mweri wa kana akinyua dawa tanya muta brufen kana diclofenac agikora mwana ucio agiciarwo na thina wa ngoro agicoka kana ringi akanyua dawa ina aspirin na nitoi mundu urogirie kana mundu wina nda ndagirwo kunyua dawa ina aspirin mwana agiciarwo na nyamu twitaga Rett syndrome so andu aitu no nginya tutige kwithondeka na tu respect mere tondu dawa ici nyingi ona ici nyingi urona cia condition ici mundu ena murimu kaigwa ringi murathire ugaragwa ringi ndathia gucekwo no dawa thia kugira thiete na nicio iroraga andu aitu okay hai kimuri uria ndagitari muthuri wakwa ang'ang'atharaga utuku twi toro what agiteithika atio iyo itagwo nocturnal normate conversions na nocturnal conversions ri o ne muthuri kiria twikaga ri Mike ri ithuothe no potentially no tugie kung'ang'athara no threshold nyamu itagwo seizure threshold ituri niwe difaga one kiria giamba ndimurie muthuri uyu ni anyua njohi number 2 muthuri uyu ri ni munene na number 3 muthuri uyu ni angorotaga tondu kiria kiratumagie conversion yetu kana ici nocturnal conversions ici ri kiria gitumaga ni ati hakiri ni ihiro stress na no ihiro stress tondu mundu anyua njohi athia koma njohi ni horagia kuhuhia it's a respiratory depressant na ahoria kuhuhia ri andu aya kiria mekaga hakiri ni ciagaga riera na ciaga riera hakiri tiendete ni tumaga mundu agie na conversions number 2 mundu agako ni angorotaga ni aragia na apnea kana ni arajia gukorwo ringi riera ritirathie hakiri-ini na nikio rigwa ringi ni areka atia na so mundu ekwenda acekwo one treatment ya conversion ya muthenya kana kung'ang'atha kwa muthenya kana gwotuko treatment ni imwe no specifically muthuri wakwa ni utuko my concern would ringi ni anyuaga my concern would ringi ni ari apnea iyo kuko ndarahota kuhuhia kana ukaigwa ringi ni angorotaga neno endaga one muthuri wa kani horo wa njohi na ko counseling na tutiga condemn andu acio tondu kunywa njohi iyo ni murimo number 2 aheo dawa cia kurigiriria tondu thina uria wa mundu uyu guconverse ni ati ahota guconverse ye toro proceed na again na brain damage na maundu moru monekane number 3 advice wo gukoma to ringi kwa ringi kiraga piro nyingi akahiana teita na pillows icio na so ringi no advice wo riri ucio woyo wega niguo na atu gukoma ri tondu twagirwo gukoma toro mumero uhingukite hanini ti uhingite uguo warora uguo ni kuhinga uhingaga riera na iga wonaga andu magikona na intubation maigaga uguo niguo riera we hinguke wega so direct yo na othi ona ndagitari acekwo sukari agicekwo kana hi akiri na thina waini agicekwo ringi higo acekwo mundu pressure yake ndigakorwo nyingi rake ona wengi hotu kuno igi cause conversions na coke ringi ahurwo mbica ya mutwe akore na thina ungi urathie na mbere kana aguthirwo handu na ndaugire na coke aheo dawa tuturitaga kung'ang'athara ni gwitigirwo gwati uria ungiuka na kung'ang'athara no athie agwe barabara akinywa ni ngari kana agitwara athie akinye ahurite andu ni kung'ang'athara na kana ringi agwe mai-ini agwe mwaki-ini na kiria twiraga andu aitu ni ati mundu anging'ang'athara ndagirirwo ni gutwara ngari kana cooperative machinery at least mieri 6 na akorwo ndagitari wake akimurumirira uyu ngeretwo koi decia tunyitithanie ogwo tondu u ni kung'ang'athara u nake arokira akauga when I wake up morning Jenga I wake up shaking the whole body and sometimes my hands fingers shakes I can't hold anything and too much headache nausea and anxiety. I'm a lady aged 28, never used abusive drugs. All right. Nake yes, issue wega muno kunyitithania by the way tondu one ndigwiciria kaingi angikorwo rokere rumite rurimi kana kiri mundu ahota gukorwo mostly ogwo arauga ni anxiety mundu ahota gukorwo ringi na thina wa thyroid
tondu ingi thyroid yake no ikorwe na hyper thyroid no goite gakorwo ni iratengera muno na kiringira kuini number 1 ni athi acekwo ni ndigitari. This lady, one, history jaga no nginya yoyo, pressure yake no nginya irorwo, no nginya rorwo kana ena thina wa thyroid. Tondu ya hata ko react utuko ikamugio tuko ni wale uigua makiuga ngoro ni kuhure huraga utuko. Na number 3, arorwo kana hihi ko heka undu kana mugia ri, then yekwo kindu gitagwo counseling. Treatment yake angiko hatiri kindu kironekana no aheo dawa cia kunina haho among kukanswo. Na number 3, akona thina wa thyroid no nginye guithio tondu wona ya tengera kaige ndora igwa marokira makinainaga uguo yaga gukoria ni guthukia ngoro ni tengeragia ngoro ikagia na cardiac arrhythmia ukaigwa mundu ucio rigi maundu mathie uru. So ni athio ne digitari. I do think if everything is okay, ngoro ndiri na thina ko ECG kama yake ndiri na thina, thyroid yake ni njega, ndai na thina wa sukari, then mwiri tucio gi assume ni anxiety nayo iri ramukirio tuko na treatment iyo ni raithi. Na muno athondekwo atano hada tono igwa age yake ni hado agio age ni child bearing. No agweta cia thyroid. Yes. No kio ya call yatiriri. Good morning. Is there any chance that we can use another alternative to remove goiter or finish goiter instead of gothejo? Goiter kaigire yokaga ne kuibo. Thyroid ni no mono goita ni murimo na kaige yokaga tondu rigi mundu yoka ri treatment ikoragwo rigi muhe dawa okorwo thyroid yake kirithi kana ko iguru kimuhe iria cia ku reduce ya ku convert T3 to T4 iria itumaga thyroid yake igwethi na idea ri ngiko ni kunenehete tondu aingi uka hari atumia na atumia kaige ni marehaga thina tondu ni marenda kwapia no hari mutumia looks nacio is almost everything. Ni mendaga thengio na gutiri any other option ya ku reduce goiter, gutiri undu ungikunderia goiter angikorwo ni nenehete tiga guthinjwo na thinjagwo ni surgeon na mundu nagwo ni gukorwo agithii kuri surgeon mwega wikite maundu maya tondu surgery iyo no cause thina wa thyroid ingi hau itagwo parathyroid hormone kana rigi ithukie nyamu citagwo laryngeal nerves ci hau hari nerves icio na ikigwa rigi muno agena thina wa miario kana rigi mundu igwa calcium ni rehire thina agikorwo nyamu ne arutirwo ru but digitari ni surgeons aingi ni marutaga icio. Okay, no tuthiete wega. Hai Kimuri, niko na mtoto wa mwezi 1.5 tangu ni bebe mimba, sijawahi kuwa na shida ya pressure, saa hii iko juu sana kila wakati nikipimwa, please help. Well, ni kwenda gukorwa gionwo narua muno na especially ndaiga narua muno ono korwa ronetwo taira kana riria ria mbere ya noticirwo na ino yagirwo especially kuria araheirwo mwana kana thibitari ria hakuhi amanejwo tondu preeclampsia ni condition yukaga hari mutumia wohete nda na haha ni haria pressure nenehaga tumetaga greater than 140 neno yathi tukagwa 90 andu arigi no wone makigia na protein mathugumo-ini higo no cianjie gukorwo ikiguthwo na mangia guthondekwo especially amohete nda no magie na kung'ang'athara conversions na especially makinya hau mwana ni anjagia gukorwo aki affectwo meda. However ni extendaga ginya mweri about 1 to 2 months kuma mundu ya heo mwana na ni njuru muno tondu ino ni koragwo ni affectaga higo muno na kiria gireirwo one ni aheo dawa na especially hau ni easier tondu dawa nyingi koyo hau ri mwana ndari thiini no mwana already ni akigita mwana na number 2 ni kwenda kurumirwo ndakae gukorwo among ena pressure na condition yo gestation or hypertension and preeclampsia ni ciukaga nayo ni guthira taigi ni itendaga guthira no kana akioha subsequent pregnancy akioha ndari nginegero ni gukorwa akionwo ni ndigitari witagwo gynecologist ndagathie thibitari yothe one gynecologist atumia aria ndagitari amathomeire horo wa ūgima wa mwīrī wa mutumia onwo nio na number 3 arorwo ndakae gukorwo ringi na depression kana anxiety tondu hau area postpartum ni ukaga na ni tu confuseaga muno tukagwa ni pressure no mundu uyu ni thina wa anxiety nayo ningi ni hena kaundu karathie na mbere behind the scene. Okay. No alia cia gynecologist yao gihaha oroga. Hai Kimuri, mimi niko na mimba ya miezi 5 najikuna njia ya uzazi na discharge inamwagika kama uzaha na ina smell. Niko na miezi 4 kama sijawahi lala na bwanangu juu ya uchungu na ndani
na kama vidonda akiuga na nafanya clinic ya high risk na daktari hanishughuliki naogopa kupoteza mtoto mwingine gusia anatemo uge akawa naogopa kupoteza mtoto mwingine. Second, ni tuga second, third, fourth, fifth opinion. Ni how ule ni haria tugaga mundu ni agirwo ni kurora maundu neka 1 2 3 onere mathabu make maikarite tondu ni agirwo ni gukorwo agicenjia ringi ndagitari uri arona oni ongi na tutirega uri arona ti competent ni competent no ringi maundu mathiaga ringi hako hena gathina na the reason is mutumia ucio miscarriage mundu anagia miscarriage ni enda kumenyeka yageire niki to subsequent pregnancy no hakona gathina kau ni agirwo ni kuona gynecologist oni ongi na especially arorwo kindu twitaga high HVS high vaginal swab neno ni rorwo kana mundu akiri na infection ya fango mundu arorwo kana akiri na bacterial infection akorwo kana akiri na herpes to no ciuke during pregnancy syphilis na especially mirimu ta syphilis igikorwo nayo na yage gucungwo mwana no agie complications ya syphilis congenital na so agirirwo ni gukorwo agicenjia athione ndigitari ungi asekwo wega athondekwo wega na arumirirwo very closely na especially wino ndagithie wega mbere ya kuohande ringi kwandu ta pap smear na indo ta icio tondu ringi na kaundu na asekwo sukari tondu naguo sukari ungirehe thina no anjie gutuma ringi mundu akorwo na discharge ici tondu bacteria ni ciendete sukari. So and actually dalili nyingi atumia ingi tudiagonizaga na sukari especially mohete nda ni discharge iyo tondu ringi hau sukari ni muingi muno bacteria no ku multiply rathi na mbere na ku multiply so ni kwenda sekwo na sika second opinion kana third on a fifth tondu ni mwiri wake oria na orie widely. Yes. Simon Goge akauga, good morning, I'm tuned, I'm 63 years old, I have a problem with my breathing, I have mild asthma. Whenever I go to bed I must take one Salbit 4 tablet because if I don't I'll wheeze the entire night. I don't take the agikate 63 ena thina wa kuhuhia goke hopu ni aceketwo thina wa mahuri aramita mild asthma ni how my modu athimaga atia eno ni severe neno ni mild ni mild rega ga mild thonda ni ndaguthie thibitari kiringi advice ngoge ni undu umwe number 1 ona uri arathondekwo tiguo treatment ya asthma thondekagwo arathonywa nyo zitagwo salbutamol tablets 4 milligrams ne utiguo tiguo kiringi mwira ni athie thibitari ni athie acekwo ni athie athondekwo uria kwagiriire kuhuiz otuko kana kuremwo ni kuhuhia ri turoraga broadly maundu maingi. 1 mundu ni ari pressure mundu ni ari thina wa ngoro tondu angikinya ngoro ino korwo ndirathondekwo no akinye advance iria gwituika congestive heart failure no akona thina wa kuhuhia na gukorora na maundu ta macio na not every cough ti mundu othe kororaga thina wa mahuri ona ngoro ni ituma mundu akorore. Number 2 akirorwo kana hihi ringi ni akinyuite thigara no go kana ringi ni rutite wira handu he ndogo kana handu rairitite mahuri akorwo ti asthma ringi na nyamu cita COPD chronic obstructive pulmonary disease ana agiko na asthma kana agiko ringi akiri na allergy na hingi mundu no agiko na nyamu iria no kaingi cio ni acute iria twitaga kuroti na k agiriirwo athie thibitari agiriirwo akorwo ahuritwo mbica ya githuri na acekwo thakame na acekwo pressure na maundu macio aso konekana ni ori twamba tukauga aroko tukunike asthma eno era murehera thina tukunike could be nyumba yake ndiri na ventilation njega number 1 could be nyumba eno ya mundu uyu ri ndiri na kindu gigwitwo ena mode ikoragwo kana could be marugari ndogo arathie bedroom thina wake ni kindu kirigi atoko bedroom iyo na ici aranyua Salbut 4 ni cegiro no kumenyerwo to ndagakorwo en thina wa pressure to ni increaseaga heart rate so okari kugikana ni asthma na hatire kindu kiega ri kingiri 1 no aki advise uhoro ringi wa inhaler kaba korwo na inhaler na ndagethondeke athie thibitari gukira tablet icio koguo tige horo wa nyatige na maudire ni kuri mild asthma na chronic asthma normally
ni to classify ga to strategize murimo kuringana na niki giki kirarehe niki kiratuma na niki na uria murimo ura present twika stratification ire amaudi ni mundu yoka mwaka rita rimwe igacoka igathie ringi no ireho ne kahomo ucio thire ni kuri andu twita moderate every so often ni agia na asthma na yake ndingimita mild akorwo iroka o tuko ino ni severe. Oh, okay. Ageko iroka more than 3 times a week. Na no igwa raiga o tukwanyua tutawa tu ino yake ni severe ni arethondeka na at the end of it all ni kwenda ni kumia arethondeka na aratumira ndawa iria itari na areke thondeka probably the wrong misdiagnosis no ko yajirie tene. Simon, please ona daktari as soon as you can. Waboi Priscilla kwa morning jenga niulizie ni nini hufanya mtoto akojoe bed hadi akiwa mkubwa. My son ako form 2 and he still wets his bed. Ino ni condition yonekanaga muno ni condition yenda guthondekwo muno todo especially he handu ikinyaga ciana na ciana mike cia thiko ici de bure ni itengeranagia muno na cianjia kubure each other ni affectaga social life ya mwana uyu na academic performance ya mwaka uyu. Mwana wothe na mundu wothe waciarwo ni akona thina wa guthuguma especially tugiciarwo nginya twanjie gukinya preschool age na gutire kindu gikoragwo gi complex ta mathugumo todo niguo mundu ahote guthuguma mathugumo no nginya hakiri cerebral cortex spinal brainstem munyiginyi wothe na thungi ikorwo involved. Okay. Na nikionaga mwana wothe amenyaga guthie kwaria atari aramenya go control mathugumo na moso utuko todo muthenya hakiri ni imwiraga athia agathugume no utuko ndakoragwo akigwa koguo mwiri ni kumachuaga about kido 95% ya ciana nyingi igithie standard 1 kana preschool ya nathariri ni ikoragwo iteguthuguma utuko. However ni kuri ciana ikinyagia nginya teenager na ni kuri ona andu a miaka 20-30 makona na thina ucio na ni thina kwa we moru muno to ni very humiliating and togo nutuika very conscious about it. Condition hiyo yetagwo enuresis na enuresis ni kuga mundu athugumaga oni athugumaga ureri utuko na ni mithemba iri ni hari ira twitaga primary enuresis ugo ni kuga mwana okuma ciarwo mieri 6 ndari anina atathugumete uriri na ni hari ira twitaga secondary ukaigwa ni ta mwaka nyingi akianjia. Ino ya primary kiria twikaga mwana ni kaingi wonaga andu aingi mauga ndiguthondeka ndiramugia no mwana angituika conscious about it ni athia thondeka na ni kuri dawa na one thing twambaga kwira muciari ni number 1 twaga history mwana no ngena thina wa kioro tondu ko nginya kioro kinene ni arethira then ugeciria horo wa spinal ucio ni thina munene wagiro kurio MRI na tumirwo neurosurgeon ago no mathuguma na ndarethugumira muthenya ri ni utuko ri then ni twambaga gurora mwana uyu ri ena thina wa meciria tondu anxiety kaingi ni ciukaga uguo mundu ina psychological problem especially ciana ni ciethugumagira utuko. Number 2 ni ena infection. Number 3 agacekwo ringi mathugumo agacekwo ringi higo na mathugu na thungi na ona kone KUB na ingikorwo ciothe ni njega ri ni twaragia tukera muciari amenyerere mathaa matatu mwana uyu atathiete uriri ndakanywe kindu 3 hours before especially soda the especially kidu twiria na especially ona mai na kone kunywa ni kanini muno agacokaga gekatia. Number 2 athugume atari araingira uriri to ciana nyingi no gutengeraga igathie cikanyua mai gikinya magego ithiete igathie gakoma. Number 3 aciari ni mageragia na ni kugeretio nyamu taingi cietagwo bed alarms ni aramu ikiragwo riri ati igwa ka drop kanini kagamba mwana agokira they don't work. Ringi aciari ni macetaga schedule gwatuika undi ukiragia thaa 9 ndikiragia thaa 10 athia agathugume it doesn't work. Most dawa ni kuri dawa iria iteithagiriria na cia wakaga exactly opposite dawa ici twitaga diuretics nyamu ta R6 iria ciraga higo ethugume ino dawa yukaga ikera higo about ko produce mathugumo na kiria ikaga 8 hours life span kana half life yao ni 8 hours so mwana okira rucini no guthie athugume na life goes normal very well tolerated na especially on andu akuru ni maheagwo na side ni mari thina wayo kaingi ukoragwo he kindu twitaga sodium
igathie thi na ndukona yo kuri ciana kaingĩ mĩona kuri andũ akũrũ tondũ nĩngĩ nĩ marakinywa ndawa cia pressure rĩngĩ nĩ makĩrĩ na ndawa ingĩ maranyua na andũ aitũ ciana icekwo tene tondũ mwana ũrathuguma ũrĩrĩ consciously na akamenya na akaigua ũru performance yake ndĩgathiĩ wega na ona koti ugo social life yake nĩ thũkaga tondũ mwana ndarĩthi handũ ararĩrĩre mwana no nginya kĩ ona thi gwacwe rĩngĩ kaũndũ kau nĩ kama affectaga na we need to be conscious about it nĩ kũrĩ ndawa okay ndikana tũgĩthiĩ trip teragwo so na chumbe mwarimu akĩrũgama harĩa mũrango-inĩ na gaciko mũratũna mũtikamagie mũgĩthiĩ njĩra-inĩ tondũ cumbe tondũ cumbe nĩ property ya retention wana mundu acuna na ciana itigekwo guo by the way ĩti ndawa yo ndegĩrwo nĩ gwĩkwo guo don't do that no aciari acio mahũthagĩra the theory that wana cumbĩ waingĩha maĩ nĩ mekũritĩinwo na nĩ mũrĩthiĩ gũthuguma na kũu mbere no matikana tune cumbĩ ke tũnyitithanie ciũria cia toro sleep. Hi Jenga, I have a brother who sleepwalks. This started like a month ago. He's 9 years old. What could be the problem? Please, Daidhiai, I have sleep paralysis. Neno ne daimonojo muno ya sleep paralysis. Ati nuregwa tuli toro. No dugiota kuwa ona kara o. Only daimono dagichari. Sleep paralysis na sleepwalking. So gukoma ni condition normal na mundu wothe ni agirwo ni gukoma to riria twakoma niguo mwiri witheragia hakiri igathambio mwiri muscles everywhere mwiri wakona ni hingoragia na nikio mundu akoma wega ri aiguaga anokokete wega rucini ideally mundu mugima agirirwo ni gukoma between 6-8 hours uninterrupted na gukoma ri gukontrolagwo ni hakiri nyamu ĩtagwo pineal gland ikoragwo hakiri-inĩ na he secretaga hormone ĩtagwo melatonin na kaingĩ stimulategwo nĩ nduma kwagĩa nduma yanjagia kũrise na ũtheri ũkamĩgũithia na so kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ wona mũndũ athiĩ toro nĩ condition ĩrĩa system start shutting down na one yanjagia gũ shut down the small things meciria makajia ku shut down magaikara ta maraikara me subconscious hanini igacoka ko ni muscles iria nene ikajia kuhorio na especially agikorwo condition ino sleep paralysis ni haria hakiri tikomete fio no ciega ni ikuire na so ino kaingĩ umionaga haria andu aria especially makaranyua gacohi kana ini drugs nyingĩ irehaga thĩna ũcio na ici cia gũkoma nĩ itumaga rĩngĩ mũndũ ũcio akona gathĩna kau na so hakiri nĩ ihingire no we subconscious no joint nĩcio ciende kũgũthwo mũndũ nĩ arenda gũkĩra no ndangĩoya guoko you see it before gũkoma na mũndũ agĩũka gũkĩra rũcinĩ na the other thing wona mũndũ akoma athiaga ĩrĩa twĩtaga rapid eye movement na ĩno nĩ harĩa mũndũ ũcio angĩũkĩrie gũkĩra narua mũno no aikara after 2 hours or so ni athiaga ĩrĩa ĩtagwo deep sleep the non-eye eye movement phase nĩyo yũkagĩra kĩndũ around thaa mũgwanja thaa inyanya na ĩrĩthirĩra 5-inĩ nĩyo mũndũ nĩtwaigua kwairwo andũ metoro na matiaiguire tondũ mwĩrĩ nĩ wa shut off temperature nĩ kũgũithagio pressure ĩkagũithio heart rate ĩkagũithio kila kitu ithiaga kĩgũithĩtio mĩkiha ĩkagĩa na dilation nĩguo at least thakame ĩkorwo ĩgĩthiĩ now ni hari conditions iria tugaga ni disorders cia toro na disorders cia toro ni iria tugaga nyamu ĩrĩa twĩtaga insomnia iyo ni iria mũndũ ũyũ ndakomaga athiaga riria kongoya agacoka agakoma ta ithaa rĩmwe ũguo rũcinĩ agathiĩ wĩra na ni very risky tondũ iyo ni predisposaga mũndũ cukari na pressure na ni kũrĩ treatment nĩ kũrĩ sleep deprivation nĩyo nĩ andũ na ũramiona mũno harĩ teenager na andũ aya nini especially even in their 20s andũ aya mathiaga toro na thimũ na TV mũndũ ndwagĩrĩirwo actually room yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ dark na hatirĩ kĩndũ gĩkũ disrupt so andũ aya marathiĩ rĩngĩ ũkaigua akomire mũgwanja no auma Facebook auma WhatsApp ndarenda gũtigwo nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere number 2 nĩ kũrĩ andũ arĩa makona hyposomnia na hyposomnia rĩ nĩ andũ arĩa matũraga toro
ucio mundu angeigirira akome mathaa 12 13 no ucio especially gukorwo agi tondu ingahota gukorwo ringi one barabara uiwe ni akomire he mundu twathogana nake watigagwo library muthire guthoma akoma we riu kurerwo matawa last call inukani mundu uyu ari otoro na riu no igwa no nginya riu tutioi twacoka kumenya rita. Number 3 ni no metagwo narco press yani andu amakoma muthenya the dreamers niguo metagwo in the street na acio andu ni mundu uria wiguaga ahota guikara uguo akome ona ahota gukorwo agithie no hakiri ni ikomire tene etoro na ni gukiri andu aya magikoragwo mundu uyu ringi most acio day workers normally na ni kuria nightmares ino kugeira oto cia haho onayo no thina wa toro kaingi kiria twikaga ri mundu endaga kono especially on 9 year old maba magagiceko kana hi mundu akiri na thina metabolic ari uratuma ni mekagwo 9 year old ni agero gukorwo agiceko kana hihi akiri na thina wa traumatic agithiireire through na ni kuri dawa angiheo cia kuregulate toro cio wake na ni mwega tondu andu aya mahokata gukira mathie riko makie mwaki na makome ni megucina nyumba kana ukire ekore barabara kundu akirangwo ni ngari they are walking like mwe ungi muona ndungiwa mundu ucio toro henjoe wagwire irima ria mai ini makoragwo we ni guthia everything is functioning other than the brain na ni condition yagirwo ni gukorwo gisekwo muno thina wa gukoma ni thina munene muno na tuge kwaga toro tipati ya gukura uigwa mundu akigura ni ndikomaga ni ndakurire aca hangikorwo hena thina na muciari ndarakoma kana mundu akinye miaka 56 kana ndarakoma iyo tipati ya gukura mundu ciana thina na kaingi kwaga toro kana mathina maya matoro ni makorwo mehithite na thina wa meciria rigi mundu ena depression ena anxiety ena kaundu karamugia na kuu thiini na nikagirwo ni guceko kwiciria ukuru ni uraigirwo igenyo nyingi uigagiriro ukuru uigagiriro ona irigani anything gwani akorire tondu oyo akauga atiriri au ha sleep paralysis akauga morning jenga every time when I sleep looking up I feel like I'm dead because nasikiaga kila kitu watu wanaongea lakini mimi siwezi waongelesha najaribu kuongea nashindwa lakini mimi nasikia kama naongea na nafunguaga hadi macho naona kila kitu kama nilikuwa naenda mahali naona time inapita yani nimechelewa lakini siwezi jiamsha but najisikia lazima mtu anite akawa niguo okire but akili yangu inakuaga live because najuaga nikiwa kwa hiyo situation nioi naroga 21 years old kile kila atomari na kile kila rehe especially the best position ya gukoma ni mwena kana gukoma mundu arorete thi ti gukoma wakoma ma rurimi ruru ri ni maso na pati ya gukoma maso sisi kana nyama ciothe cia mwiri ni ituika paralyzed ni igonagio na rurimi ruru rwagonio ri rucokaga haria thutha rukahinga njira ya riera so wona koma rorete iguru ri rurimi ruthia rukahinga njira yake na so kiria reka ena he condition itago sleep apnea wone he condition iyo ri athiaga te gukoma agathite gukoma oxygen igathie ro mwiri ukamugutora okire mundu akomete iguru uguo ndakahota guthie deep sleep na nikyo akomaga rightly ndarakinya handu akaigua tareigua na especially ungetwiria korwo makomaga na mundu ucio no akwire mundu ucio ni angorotaga muno na andu acio mangorotaga igakinya handu akaigua tamatiga kuhuhia agacoka nyingi akanja kungorota agathiete ni sleep apnea ni warehe condition iyo number 1 agirirwo ni anjie gukoma na mwena kana gukoma rorete thi na ni ekwanja gutiga thina ucio agahota gukorwo riu ni arathie deep todo what we do ni turi baroreceptors mwiri na icio kiria ciikaga imonitaga sukari kiria kiritwo oxygen na wona ingithie thi no kondu kuhota kuhuhia mwiri ni gugukirio gukiragia niguo hote kuhuhia kana okondu ni urahuhia muno igakora kaigwa mundu ucio ni athie nginya ni anjia gukinya handu no ndegukira so ni position iri arakoma na ni ekwenda advice wo either akorwo na pillow akorwo ringi elevated mutu ucio wake kana number 2 iri the most simplest
akomi arorete mwena na mwena na kaingi andu acio ona nikiugua mundu angikwira muthuri wakwa kana mutumia wakwa ngorotaga aguthuoka elbow aroraga mwena agakoma riu wega na gatiga kungorota okay hena moderator Nathan akauga I'm a young doctor still going through school. I wish that man was my lecturer. Thank you. And wish him all the best. Asante. Muonage kado mugathie tuition. Asante sana ni gatho nyingi muno no tuthiete wega messages yanyu no turathi twicionaga 22488 nio namba itu ya SMS no alanirie na ni kuria Facebook Mike Njenga akatwekedia. Asante sana ni guthina mbere na guikarania na ithue tukiingira haria hetagwo ha gutiriha rucini ruru. Marcus wawe kauga morning Jenga and Dagitari, my wife ako na cervicitis na ako pregnant. What's the cause of this? Agasoka akiuga you guys are great, God bless you for the work you're doing. Asante sana Marcus. Asante sana Mark. Kiria raiga mutumia wake ri ena irritation ya cervix. Cervix ni haria njira ya uciari haria iguru haria mwana agacoka agere. Na ideally iyo changes iria ciuka mutumia ohanda ni ati ni hakorwo na more blood flow. Ungiharora ni honekanaga hagi hiana kindu almost tari strawberry ni thakame nyingi ni tumagwo hau. Kaingi ni ukaga rigi mostly ni undu wa infection. Na infection no tonginya korwo ya njira ya kuonana kimwiri ta iria sexually transmitted aca tonginya ona nyamu ta iria twitaga bacterial vaginitis iria bacteria overgrowaga nyamu ta yeast infection no itumaga hau hakorwo na irritation. Kirigi advice Mark, especially to mutumia ni pregnant kuria thiaga kuonwo ni ekwende ko nyamu itagwo HVS, high vaginal swab, na gicekwo mathugumo. High vaginal swab ino yekwo ri ni giko kia njira ya uciari yoyagwo igathie kanaraizwo irorwo niki kiratuma either kana yeast kana bacterial vaginosis kana niki kiu kiratuma cause ni fungus kana ni bacteria kana iratuma hau hage na irritation. Na mutumia wohete ndangikwo pap smear, so ndekunidi gukorwo agikwo pap smear kahinda kau weterere yo nigekwo rita na especially treatment ciekuo na especially mohete nda cikia hau ni tumini magadawa iria maranyua tondu ni guthie kuri mwana no he ndawa ingi apply hau nine irritation no assacitis nine Tony tidhanie CGS cesarean section ukakuga mtu anafaa kuwa ana bleed 7 weeks post CS na kyo gakawatiri hi Mike nauliza niko na 4 years after giving birth through CS 5 kgs baby sasa hiyo place bado si feel anything hata nikichuna I don't feel anything and the back pains ni mingi. What could be the problem? Ena kirike muno abetuga one mutumia ohada mutumia asiara either ni C-section kana either ni normal delivery ni agiana kiruta rokai na rokai yori ni giko kihiana atakira majire yo ciari kiambere kiamba kihiana kihiana thakame gigathie pinkish gigathie yellowish gigathie gikriete na idea rikaigirega within 4 weeks or thereabout mundu ra bleed kana rona thakame njira yo ciari 7 weeks later ni agiriro ni gukorwo netwo thibitari ni agiriro ni gukorwo ekitwo nyamu itagwo pelvic ultrasound kana OB ultrasound arorwo kana ni agine na kindu gitagwo retained product of conception gukorwo ringi ikirutwo C-section to na njogu no na rutirwo he kindu giatigarire na niguo athambio DNC ateithiririo tige ku bleed tondu athie na mbere na ku bleed thakame no ethie long term yahota kugia ngoro yake. Number 2 uyu wathinjirwo miakena na ndaiguaga haria athinjirwo na na ni aturagwo ni mugongo ni mundu kwenda gucekwo muno tondu agirirwo hau wona mundu athinjwo nerves icio ciarengwo within 6 months ni ikoragwo icokete normal na mundu ucio ni agirwo ni gukorwo akifiru handu hau. My concern ni ati akorwo na thina wa mugongo thina wake urauma na haria nerves iria kirwo spinal epidural. Okay,
tondu mundu agikwo CS tikugo ni agonagio kainge most of the time ni ko paralyze go munyiginyigi-ini na angikwo ni hau ahutirio ringi ahota gukorwo na thina wa nerves na ahota gukorwo hau ringi na tumahira hau mundu uyu kainge agirirwo ni athia hurwo MRI ya mugongo na hurwo MRI arorwo kana hena thina wa nerve iyo tondu nerve iyo yagonerio mugongo niwe gukana guku mbere tondu spine ya nerves cia spine ini ri ni iri hari ithiaga na njira yo itagwo dermatome na dermatome ni kuga wamigoneria na thie kana wamihihinya na hau hari arathi ni ho mundu ya kuigwa ruo kana gone or whatever is going on. So my advice ucio wakeri ni abnormal ndagiririo ni gukorwo ati ni arekunya handu na ndaraigua ni athione ndigitari ni athia hurwo kindu giki na lita that's wrong. Mundu ucio na thina wa nerves hari ekirwo epidural hena thina na ni kunidi gwikwo MRI irorwo kana ni ringi hangikwo ringi no agie na local infection agie na tumahira kana akorwo ringi na gathina kangi konekanire hau na nikio nerves iyo yagonire tondu yo ni nerve paralyzed. Hi daktari, I was diagnosed with a tumor and I have been having seizures and I usually have a very bad headache. What should I do? Well, very sad. Tondu araiga ni diagnosed na woibo wa hakiri. Basically ni ageire na brain tumor. Na ni kuri mithemba mingi na nguhepu ni akirwo MRI na ni ho ringi most yaonekanire. Hakiri ni ciendete muno na hakiri itiendaga kuhihinywo. Na nikio wonaga head injury, concussions, kugia na tumor, mundu ni ariagwo ni mutwe, no agie thina wa maitho, no agie na kiriganiro, no agie na conversions na maundu macio. Na especially uri hakiri rahihinyo tumor no uri rahihinya ni akwanjia riu kung'ang'athara. Na kung'ang'athara kuu ni kuga intracranial pressure kana pressure ire iguku hakiri-ini ni yongererekire muno na ni undu wa skull gutiri kundu ingithie. Mundu ni ekwenda athione neurosurgeon Kenyatta twina waingi muno athionwo ni neurosurgeon ne kunidi ko diagnose on erogiro timeno niki na most likely kirutwo kana giko treatment ire ndagitari ucio neurosurgeon eco decide no ni agerirwo hindi yo diagnose ro akorwo muonete by now na kaingi kiria mekaga magithondekaga mahota kumuhe dawa ta steroids cia ku reduce wibocio kana ringi akiheo dawa cia AED cetetaga antiepileptic drugs idota isi cia kurigithira kugweta dawa muno tondu mundu ahota gwiciria reke nguthega ka mbere ya nyone ndigitari ucio na thina no kuneneha uraneneha but please thie Kenyatta thie thibitari ici nene ni gukora neurosurgeon ucio niwe ndigitari uria guguteithia Helga aloga my mom is diabetic na akona kidonda kwa foot amekataa kwenda hospitali for fear of amputation and now the rest of the leg is swollen. She uses painkillers na usiku halali. I'm worried and helpless, please assist. Hey ucio ni ugwati yes oyo riu haha family gutire mundu oine family na ndukana henio kwe mundu uria ukaga aka bulldoze neno ni bulldoze watondu ni kumagia ni mekugieka one mamu wao ni diabetic na ungigwa ni arakinya kugia kironda gitarahona koguo diabetes iyo yake ti controlled number 3 ni aranywa dawa ici tugire cia over the counter na ni guthii guthe higo diabetes ni kugutha na most likely ni ari pressure kiria gikaga ri sukari murimu wa sukari diabetes ri tuwitaga microvascular disease ugo ni kuga ni murimu uri thia guthukia tumikiha turia tunini ukite kuri no menene na ukite kuri nerves subsequently na andu aria mena sukari ni tumetigagira muno tondu one no mathukio maitho na nikio wonaga mundu wothe wi sukari ni agio ni gucekwo ni ndigitari wa maitho mwaka rita rimwe tondu ni no agie kindu gitagwo cataract na andu othe me sukari njereri ni uka miaka 20 mbere ya mundu tari sukari nikio magiro ni gucekwo number 2 ni mundu ucio no agie na thina wa higo dialysis mundu ucio no agie na thina wa hakiri agie na stroke no agie na thina wa ngoro no agie na thina wa maguru neo mostly ni ogwenda atwaririria itagwo neuropathy diabetic neuropathy ni kuga mundu uyu agite sukari undu controlitwo mundu ni arajia kuganda ni arajia kuigwa tucindano turakira maguru mau ni arajia kuigwa ruo na ni ruo ruru na yajia ku affect neuropathy yajia kuma twala tu kanene ukite me bakari
ni matware gutire sorry kana kiragethie tondu gikorwo negitekerio green they want amputation inevitable. I have strong IV antibiotics throw uria tugi sulfate as we can oguo nimebatio munene hagi muru kusia. Okay, Mike, I usually feel pain in my left ndani ya kifua, especially when I do heavy work. What could be the matter? Tutira kuigwa ruo rwa githuri kia mwena wa left na ndaigwa kari mutumia tondu ni nyondo hau anda nyondo. So githuri ri he indo nyingi. Number 1 ni hari ngoro ikarite hau na arauga with exertion ni aturagwo ni githuri, ni athio ne ndagitari, ni athie kuici chest ni asekwo thakame kana kiri na infection noko hihi heavy work no reka ni kuruta wira murito na especially no again na costochondritis neo ni haria agiaga na irritation ya baru mahindi mautoni ana exact ni aroya indo ndito no ni banai no ni yendaga ikorwo ni ya muico na ku icinge cia base ko na ngiko icia ndikona no akiho tt akiroka na urikiri na thina indo ta ku na na thina ta information enough kana mundu ikiritie mena cafe tiage mammogram. But ni athia seko left chest pain tikindu gia guthakirwo no nginya ngoro iota mahuri makiriwo as we go through. Ega tuma ndaigwa gutheka o hanini utiitatheka wona gitari. My husband akikunywa pombe anakula meno sana usiku mpaka ninamtoroka. Aka hagarethenia magego muno utuko. Aroria shida ni nini? Pole sana kana uru. Tuziada kana uru na so thina wake muthuri uyu ri one ni aranywa njohi na anywa njohi ri tutiwe kana hihi ni conversions yaragia na ni very common andu aya manywa njohi utuko akaja hiana kari kung'ang'athara na kiria tweciria kung'ang'athara tweciragia ringi kung'ang'athara ni undu wa gukorwo ringi mundu ni arethugumira ni areruma rurimi ni areikia but no akorwo ringi such low that ni aragia na conversions iyo kona ni araria magego. Number 3 ahota gukorwo ringi na thina wa kuhuhia na na thina wa kuhuhia ni kio igwa tararuma tari kwiyumia. I do believe ni muthuri uyu kindu kiria kinene muno ni ringi ni conversions yaragia utuko ukihina kari kwirumia arerumia na to ni araigua no ndarenda kuikia kana ni kwirumia arerumia ri mutumia uyu agakorwo ringi araigua mundu ucio ni magego araria. Please muthuri ucio ni athie thibitari acekwo wega pio na moso counseling na ku advise wo horo wa gutiga njohi tondu as this problem irathie no coke menye especially akoma njohi ni tumaga ringi mundu age na aspiration agihitia ge conversion yacoke ge na aspiration yutuko yahota kurehengerwo monene utuko muno so ni athie thibitari please. Yes hekiuria haha curity go kusinyithania ciigire no ni nyingi ciuria cia muthemba uyu. Thank you for the good job. Good morning, Daktari. My problem is 6 months after I gave birth through a CS. I have not received my periods yet. Na kyo gako gatiriri. Morning, Daktari. Dina mieri 5 kuma riria ndagire mwana na ndionete kaida gakwa ka mweri. Na nijo iciuri ci ni ciuritio muno muno rucini ruru. Na ni ciuria very patent na idea rio tumitaga amenoria ni kuga mundu ucio mutumia ucio ri at least over 3 months ndari araona kahinda gake ka mweri neno ni secondary tondu akigia mwana hihi ni agia na kahinda gake ka mweri most likely no mariri mutumia agia mwana ni agiaga na so mutumia agia mwana ni agia na kindu twitaga hormonal imbalance na hormonal imbalance ni gukorwo one especially the first 6 months ni arogithia
na haha tugaga exclusively breastfeeding oguo ni kuga through that he hormone itagwo prolactin na prolactin ni hormone ile teithagia mutumia ahote ku produce iria riri na rate nene niyo yoka ri inhibitaga ici ngigacithukia na nikiona mutumia tia ni usual mieri 3 mieri 6 mieri 5 na rimwe hakuhi mwaka ndari arona kahinda gake ka mweri ni ugwati tondu mutumia uyo nate kuona kahinda gake ka mweri ni tui rimwe ni huthagirwo yo kari part ya family planning no heda still no oheda ona tari na kahinda gake ka mweri agithie clinic ciake tondu mwana ni athia clinic up to 6 months up to about a year and a half ni agirirwo ni kwaria na ndagitari na one kiria mundu yagirirwo ni kwaririo form ya family planning kahinda kau tondu tuga ringi at least he kahinda ni gwethaga kiohenda narua which tikuga at the end of life tondu na ithu twagiciaranagirwo mwaka or there about ngirwa family citu na so wona mundu yakiheo dawa ri no nginya cross very particular ndakaheo dawa ikurirenga iria to dawa ici nyingi ta ici over the counter ici ya family plan ici ya microgyne kaingĩ nĩ thia ikarenga iria na so toniko nĩ ũndũ wa estrogen na so kiria mũndũ aheagwo ri ekuheo dawa either orally koiro kana rĩngĩ akĩheo ũhoro wa implant iria itekũhota kũrenga iria nĩguo mwana ndagagĩcabe no emenyerere kwaga kũgĩa kahinda ka mweri especially agia mwana no heda agikorwo matirahuthira family planning na hindio gutire safe days takauge ni safe gutire safe days hindio tondu na ndari na kindu araputi ati ndonyonaga every too often ti unusual ni kuhapenaga na igikorwo ni ritarona after year no akionwo no kaingi ni hormone story tire iracoka raini well I got really sija get periods zangu then the day I smashed the next day period zangu zikakuja so am I pregnant or is it just normal at the day I smashed nego period is okay nego period is okay akoria am I pregnant kana ni kaundu nomo well kire ngimwira na undu umwe mutumia utaragia kahinda gake ka mweri number 1 diagnosis ugika differential diagnosis iria twikaga ni pregnancy na so tuanza kuria giake ni mutumia utaroha na kahinda ka mweri potentially no akorwo hete nda na so kira tumeraga check pregnancy na asheka pregnancy akondo hete ndari then ti pregnancy twaje kurora ringi ena thina uriku no ikorwo ringi ni mirire yake no agikorwo ringi ni dawa iria aranyua indo ici ta njohi shisha na thigara ni affect period icio na number 2 akorwo ringi hormones ciake nicio ciina thina mutumia kahinda kau kamwe kagirehe thina ni twajagia ringi no agikwo hormone profile asheko stimulating hormone tona ni affectaga asheko follicle stimulating icio hormone iria ciothe icontrolaga kahinda ka mweri toni kanyamo very complicated ke hormone nyingi ikoragwo hau number 2 ni asheko pelvic ultrasound akirwo kana hiya kiri na thina ungi urarehe thina but ideally oko mutumia ndaragia kahinda gake ka mweri number 1 differential diagnosis yake koragwo ari pregnancy neo ni easy yo no guthia ceko arorwo kana hiya kone kinyete menopause which tends to be 45 guthia na kurugongo no ni kuri kindu gitagwo premature ovarian failure ni ifiraga tene na so no aceko arorwo ni kikira na mbere muthi koina ciuria yana cia mitheko muno tondu ari ngoe kigia mwanangu akikunywa poe anako kila mahali la pili huwa ana nosebleed sana shida ni nini especially kama takwa joya ganenda imono joy ni kide tugeragia kwira ndo ito johi tikindu kiega this mutire hedegitari wakora akwira thio nywe johi ona kamuratina joy ona ngirora bible inere kanini moderation iyo no tiete kunywa te ginya gukinya hando ni arerigo 1 muthuri utuge kiuria kia mbere giki ya nosebleed yanywa ni asekwo ni indo igire 1 ahota gukorwo na pressure na anywa johi pressure ya haisha akaja nosebleed number 2 iri gitigira
to ni aranyua njohi muno ni aguthite ini riake tondu ini ni ri involve kana coagulation pathways iria teithagiriria thakame yake mate hanini ndakae ko bleed oko ni aranyua njohi ini ni iguthe na nikio aranja ko bleed among others allergy ni tuma mundu akinos bleed ni eceko iria concerning hari ati mundu arathuguma kila pahali ni gukorwo ringi mundu number 1 njohi ni diuretics mundu anyua njohi nikionaga githuguma nginya gathuguma kiria kiuma mwiri rucini agakorwo dehydrated na tondu ni tuma mundu athie ni thia na mai maingi muno mundu anginyua njohi cuba igiri athuguma ta ithatu so one of them so nikio mundu mai magirwo ni gukorwo me part ya regimen especially during or after. Number 2 after ko mundu ni anyitirwo ni sukari so wananyua njohi ena sukari utari urathondekwo mathugumo ni maguka oria mekwenda ahata ko ringi na thina wa muthiori ahata ko ena mathira muthuri uyu ri agirwo ni guthie thibitari uyu kiria agirwo ni kwamba gucekwo ni acekwo sukari ni acekwo mathugumo ni acekwo muthiori ni acekwo meciria to ringi ona ahata gukorwo aranyua uguo tondu na thina wa meciria ni acoke acekwo kindu gigwitwo ini na acekwo thakame yake full hemogram akirwo kana hi platelets ciake tondu ni anyuire muno ri ni aciguthire I've seen andu manyuite njohi platelets ciao magani godhuro cia thrombocytopenia platelets ciao ciagirwo ni kuma ringi 150 nginya magana mana ma 50,000 au kana igiri mocio kaigio mutumaga gathie academy to kaheo frozen plasma aroro kana hihi ni egugicoka tondu angihitia gwe kana guthwo abreedaga na mutinge stop shurigire hige good morning Mike and Daktari. I'm Yvonne from Dogoto. Now I gave birth last month on 22nd to a low birth baby boy 2.1 kg. I will and what's worrying me is the shape of his belly, which is oval or round in shape. His belly is bigger than his body. Is it normal? Ideally, so mwana giciarwo ri ni kuri aria twita micro kana macrosomia na micro ringi ni kana katakinyiti kilo 3 na nikio ringi ringi aciarwo karu ringi ni kaigirwo thibitari ni kiuna gagikaranga hau for a while aya ange macrosomia ni ya kilo 4 na kau uguo ri acio kaige marikoyaga C-section to matingigiranya njira ya uciari now kire mwana aciarwo ri ringi ciiga ni ikoragwo itari proportional. However, agikorwo na concern ya kuona nda yake inene ri kana kana kanini ari mwana ucio hurwo all sound ya nda as long as nda ni kuga higo ni njega ini ni riega everything looks okay ndakamake as long as mwana ni aroga mwana aciaragwo eka maundu matatu 1 oge 2 amie na 3 arire as long as mwana ni aroga ni aramia na ni ararira sawa na mwana ucio at lower weight ni agirirwo ni kumonitor closely ni dagitari kuria githia gynecologist wake kana physician ura wake muonaga na number 2 nutritionist ni mathima akororwo aria mwana arathie weight to mwana aciarwo ni arusaga weight the first week no after 2 weeks weight iyo ni anjaragia guthie ni kuongerereka no nginya mwana double weight yake by 6 months na triple by 1 year so ni agirwo ni gucekwo arorwo kiria kurathie tondu ciana icio ci nini uguo ndakagie na ni iraga thina kindu ta failure to thrive kwa weight ni irathie thi no nda yake ndikamumakie ni aronga ni arathi kahinda ni ararira ni arabehave normal ni ahurwo ultrasound ya nda na gutironekana kindu we are good. Kiuria kia mwisho no udio kira kiratuma aroga ati asking for a friend no kiuria kira ask for a friend ni kiuria very intimate aroga tiriri hajenga I'm asking for a friend, a lady na ni lady Gloria eto Rosemary akauga ali have sex na bwana yake agitihio hau muromo-ini riu ari na iroda guthie ni thina eke atia na no age na infection. Okay. Hashtag asking for a friend. Aye, so Rosemary no wega ni kuriria friend. But advice no to friend in need. A friend, that's what friends are for. Tugereri
kuona kimwili alidia mwili ni kwa no mutumia kuona kimwili ndago na ingare omuromera gyo internet odo ni hari nyamu itagwo Bartholian cyst ikoragwo mwena around no mione itokorogiro ratha hari tha igire kinyagira na hari tha 10 kinyagira ri hau niho kaingi ikoragwo na ni lubricataga jereo na idea rio ndege no kwa thina however agikorwo ni hari na thina wa lubrication ya jereo ciari then mundu ni agia na friction na friction yoka ri niguo ironda ici cianjagia gitumi kiria gigiragia muno atumia magitumaga atumia kaingi makona thina ucio number 1 thina wa meciria if matiraiguana no ria menake 2 if ndara prepare uria kwagiriire for lack of better words number 4 agikorwo ringi ni akinyite menopause tondu hormones ciathira ri atrophic vaginitis kana rire oya njira oya ceri ni thinaga na ni mwathondekwo thina ucio ndugacoke a friend yake kiria girirwo ni gwika ni undu umwe athie thibitari eko a very good thorough pelvic examination neno ni haria ndigitari nginya no nginya re insert spectrum eke visual inspection ya hau tondu handu hau hagigia infection mundu ucio no akona thina munene muno number 2 ahota gukorwo na hau ni hahonire ringi ari na kindu ta genital herpes yare yokaga hau na niwe rarehe thina ahota gukorwo na infection ya Bartholian cyst yo toga ahota gukorwo ringi na kindu ta syphilis kana canker sores kana maundu ta macio agethondeke athione ndigitari ko no ciaga psychoentry ndigitari ro kumuthondeka wa history njega amenye kana ni thina o happen na gakaingi tondu ni kuri indo ingihuthika niguo akorwo atari na friction na lubrication yake yagire okay yes gori kana ndagitari inyathio akiaria uhoro wa the Bartholian gland ametire gikai kibaga my goodness Egalo nyingi muno ndagitari uri haria kahigo stage nie ndio haria kahigo ndio haria kahigo stage thibitari itu itagwo St Peter and Anne Medical Center ni tukoragwo Facebook St Peter and Anne Medical Center Rwaka namba itu ya thimu ikoragwo na ndehe mutumia urangohite ndiga kugaga na ihenya riria ndatukomio 0722 150 620 0722 150 620 tuyaga guthondekanira thimu-ini na twiraga andu aitu ugi tumaheaga niguo maikare naguo na haria hothe mundu agithie at least akorwo informed na amenye ni ate kurathi na mbere to ni mwiri yes muno tutikuongerera kana turutate tugukinyiria hau githayo mongerore magokumia ndagitari twina hwaini kuria 98.9 Inoro FM tukinyiria hau mutindie thayo mongerore magokumia na Jehova Ngai amurathime kaidi mutware imwe kwa mwe nginya studio A kuria nake Wind Rose tayari muno ututwara matura-ini Wind Rose geithika ndageithika muno na ndakugeithia no geithie marigitari tukageithika muno niwe wikuo thank you muno